Oh yes. Wow. Nurikuru nadira umenya. Negenaga nishila nelo shiaku iria itumaga. Do you know in Eterebaru? Do you can Girigasha? Girigasha are mutumia wari na upako mwingi muno. No nitukwenda aini matiga kuina nyimbo ingi na hujia matiga kuhujia mahujia mangĩ maguthi na ihenya. Hero iboge ina Ngai akwira atiriri. Keguoya rimwe. Keguoya tuikaraga na. Nona Anastasia thire kwira Ngai na ngoro. Ndakuhe ndwendaga ng'ombe ndwendaga migunda ndwendaga. Ndeketie kumenya Daudi ni ngoro akuneire. Ndeketie kumenya Daudi ni ngoro akunengerire. Ngai agikiuga ugurugo nyendaga agiko kindu Ngai ekenagio nakio. Ni ngoro. Yes. Arikaona nginya kuhonoka uga atiriri. Ni kumbura na kanua na gwitikia na ngoro. Ati Jesu niwe Kristo. Yes. Na warikia kumbura uguo Jesu akayo ucukani thiini wa muturire-ini waku. Ndorika nginya mutumia ungetagwo Margaret uria wite atiriri. Augite ainite rwimbo rwiragwo kungigatuika nigukangoka mbere yaku we umaina doi gucoka thino awairiri. Oh yes, yeah. I choose to remain silent. Okay. Yeah, kwiraga andu aya matigatukanagirwo niwe. Amen. Anyway. Wow, thank you muno makiria mureri wa Barũthi wa Thayo TV na karibu sana mchungaji. Yes. How do you do? I'm fine, I'm doing good. Ngoretwo ri na thayo. Ngoretwo ndi na thayo mahinda macio mothe. Very good. O kumaririkana kuma kuria Barũthi TV muthenya wa Monday. Tukiambia mahoya. By the way, tukiambia mahoya ma thikũ mũgwanja maria tukarikia Sunday. Na nikio turabundithagia andu the reason turahoyagira maundu matatu. Wa mbere, God direction. Yes. Gutongorio ni Ngai na kuma ria ndakumenyire na ya turamenyanire na Maina he kindu kimwe muongenetie muno, and I was giving somebody testimony yesterday tondu gutiri undu mweka muta kumenya direction ya Ngai na kiu nikio kia mbere mucerire Ngai atiriri ngugithie na andu aya atia mwathani tigariria uri twaranaga hamwe na ithui tabatige uri ari turahoyagira maundu matatu. Wa mbere, we Bethi wa Giconoko mwena waku rora data Bethi wa Giconoko data network sawa pio, nginya video nginya audio kila kitu iko sawa. Koguo Bethi wa Giconoko shaka data mwena waku ngociane karanga ngetia. Yes, ati kuma Monday Musa kuma Monday turahoyaga riri maundu matatu. Direction ya Ngai. Yes. Undu wa keri, recovering our identity. Ndi na giko ne komini ati our identity re nita identity mundu amenyekaga naki koguo ni gwitaukwo to Biblia yuga thiini wa Jeremia 1 kuanzia mwari wa 5 before I formed you, yes, I knew you. Ngai ndombire thi atakui ambire gukumba agicoka akiumba thi nigetha akurehe utuike kiria giatumire. Nona taru ino mumetaga tena githungu study ino na githungu hero karitwa mugetaga tripod ino ndiathondekirwo mwene yake gwicirikana ya gucuria kamera kana gucuria mbica kana gucuria igoti. So amithondekire akimenyaga purpose ya nyamu ino ri ni kuigira kamera ha iguru. So Ngai akiumba thi ino ri nioi ati ni nguhariria Barũthi nyambe thondeke Barũthi na menye maundu maria mothe akagerera na maundu andu aria othe agakorana nao njoke nyumbe thi njoke ndehe Barũthi na ndehe Maina neto wonaga ringi Maina akendi migunda kuria Miami
Tukora turaka children home. Yes. Umugundo ucio kigurwo Ngai arehire mundu anyitire Mr. Maina. Mr. Maina atonyitire na anyitire children home na ithui Ngai atuhingure irathimo andu matwandike mawira turathimo nigetha tugure migunda iyo. So that's why this week we are recovering our identity. Number 3 ni kindu itagwo fighting for the divine purpose of God upon our life. Fighting for the divine gitumikio kiene kia muturire witu. Gitumikio kiene. Wihoneke. Hallelujah. Ngai ni murathime. Nona mahoya ni mateithagia undu. Mahoya ni mateithagia. Thiku ici nginya kiugo kia Ngai uria arathoma. Nona thuti iria arekira. Thaici. Yeah. Kumana na andu marekira thuti. Muini wa rwimbo rugire atiriri. Thayo muingi. Riri muingi. Kumada ya mirigo thi. Thayo muingi. Riri muingi. Kumada ya mirigo thi. Jiguaga okugoca. Kumada ya mirigo thi. Jiguaga wekera thuti. Kumada ya mirigo thi. Hallelujah. Faruthi arauga atiriri ati ndangikira thuti ona ngeko ati amenye tumara hotiri andu a Ngai nginya ndathi akanjira atiriri totangiruta tai nitu anjiraga nginya kanjira atiriri he mundu orie niki utari thuti umuthi tondu gitikitio we no orirwo na thuti ndojikaria na thuti matira mena virus itu nguru matire kuria turi wethe mundu mwana twira kuria turi no gutire kiheo Jaragia hoja hiyo hivyo. Pasa sija kuona na suit wewe namba ya 0733. Wewe ungekuwa iria akuma next year ndio wabucokeria. Au tatire kuma next last year. Andumira namba yake. Tanyandikira WhatsApp ndari kiango kuria Faruthi aturi nake oha. Kana kino kuriganirwo. Tiga tu kaba onjaririe ndimwethe. Hemwe wa ithu turari kanitha ira wa kuma kundu gwitagwo South Korea gwitagwo atia Soel arajirie rito ria SOUEL Soul aumete kuria kundu gwitagwo teri SOUEL Kuna kwa lega Zaire. Ni South Korea. Guci niyo capital city ya South Korea. Riu araji atiriri. Ni ndoka ndakwirorera kuma rucini ria nyingirie ha tha igiri. Na tha iria wauma. Ndakuiguira tha. Tondu watiga waturikirio cokio thi studio. Araji ni ndetha nginya mahinda maku makuria nike ngorwo ndi mutungu mutikamake. Riu no ndakwira atiriri. Tukirikia mahoya Sunday, tukarikia na giathi. No mothe twina kesha. Na kesha umuthi ni kuhoya Ngai ni kumathia Ngai koguo ndugoke wetereire gutongorio mahoya uke wetereire gwika atia kuhoya kucaria edia kwira no anyite uria ngwirire Faruthi Ngai akurathime ni hari gwetherwa ni hari kwiyethera ni kuri kwiyethera mothe no kumucaria we wike witanire wethere Ngai nginya umunyite niguo ugiginyane na andu aya ugiginyane na andu meo na hehoyo nginya utige ni wahutia gicuri kia nguo ya Jesu rera andu agwitu kanitha atiriri Tuesday kana he hindi igakinya ukaingiraga kanitha ndweterera muhunjia wathi gutungana na Kristo wathi gutungana na Ngai Mr. Maina mbere yo arathia ni andu aini akwa kanitha-ini ona mari kikoina ona mwarathia ni gatha cikwa gakirigo ke muthuri Kenya o tigwo muci Ngai ni arutire muthuri wira ndungata na Ngai Thiku ici ndomenya tugikura aturekei tuhoe haya twathi twakinya rekei tuhoe twi ngari-ini rekei tuhoe ndiarigwo atiriri ni kibatithio kia Indian Ocean kana ni gutungana na Kristo ndi mukristiano kuma guciarwo ngathie Sunday school tuika muyuthi tuika mukwaya tuika memba ndi mundu mugima ciana ciakwa gacitwara kanitha-ini family yakwa yothe gacaka umurageria kugera ri toguthie akende mwire he rwimbo atuinire atiriri augaga atiriri ate ndiari mwega ndoigua toguthie ni kuri gukura kiroho
Yeah, ni kuruga guthie gatwara ciana gatwara mutumia ndira kwaria muno tondu uguo mwana wita murimi uri uguo hega cira muroka na ndaigua ndina thayo muingi muno ndira ndina gudira murugi uyu na nini tondu undu ria mbere kumuthenya wa muthi ri ndabatara mundu wi soba na mundu wina thayo na kire kingenagia muno ri kindu kire kingenagia muno ri urugamagirira andu aya itu kuo na tukiana ngerekano nawe ri tukorwo ugitaurira aya Aje tukagura maigua gathi. No tucoka kuheana ngerekano na producer we mbere ici. Handu tuheanire example na ndaigua ya fiti. Kwa muguthia gori utigirwo. Helicopter. Ai gai. Ure. Mureke thayo ria ndina guo ri. Urikire nginya mwico ini. Nigetha muthenya umwe tukimera uri kuhana ri. Makome chojo. Aya, good. Ndira kuri andu maramenya kuria turi na angi matiramenya ndikumwira no wamenya no utaramenya pastor. Yes. Atoma kiuga nigetha mundu angiuga nderirwo ri. Tondu kuri andu muthi mekwehererio Giconoko. Amen. Tondu ni kuri Ngai weheragia Giconoko. Ni kuri Ngai weheragia moira. Farothi hinde Ngai ahire message ino ri. Nyambiri gwiciria horo wa muturire waku. Niguo. Ramya o mundu haina muturira wake. Rona muthuri rona etagwo Mr Maina. Ambiri guthukuma secondary. Niguo. No yakaba kwira andu aya atati. Wambiri we secondary na ni ureka biashara. Farothi abrokaga mandathi na keki. Tamu ya mbere form 1. Boarding school. Ando magomithagia. Ugethi kwenye mandathi ata na keki. Abrokaga mandathi akarehe akahingira loka-ine yake akendia hindi ya breakfast. Kuo o mundu wothe ni ari karugano na ni ari gacira karia geraga atoi kuria kaumirira nginya riria agatungana na mwene hinya na riria atungana na mwene hinya ni kumugarura amugaruragira muturire na akamuhereria Giconoko. Ni njui kuria andu makirega makoria Ngai agokari. Ni njui kuria andu moragia Ngai akamaririkana ri. No hwaini wa umuthi kana miara o muthi kana evening. This is evening kana afternoon. This is afternoon. Afternoon. It's evening. It's evening. Gwere kuri mundu uretukithia muthenya wa muthi Ngai ehereti Giconoko gwake. Biblia yuga atire thiini wa ibuku ria Esther. Biblia yuga nake Hamani agithondeka muti wa guconorithia Israeli. Na ngwira Farothi Ngai ndagiragia andu a guconorithia mabange mibango yao. Arekaga macore ndama, arekaga matungane, akamahe mbeca cia gutungana mukawa uria maguguikarira thi makwaririre. Na Ngai akamahe hoti na Ngai akamahotithia matua mothe. Ngai no wokiririe mundu gitwo na Hamani. Ngai akimuhe miti yako akamutharaba akimuhe hinya wa kugura micumari akimwikira ohoti wothe wa gutiga haria guconorithia mbari ya Israeli na akinyanira. Na nikiona kuri andu uragia atiriri Ngai tota ngijehereria andu aya Ngai akakwira ndikumeheria ndagika ino. Na riria Ngai agoka kumeheria gwira Ngai angikwehereria mundu abotie kunegena abotie kuria Ngai niki mundu ucio njeherera abotie kuria niki tondu Ngai hende twaiguite makiaria we otoi Ngai aguthara mbere matana kuingiria haria mabangite thiini wa muturire wao. Na Ngai niareka mabange maundu mothe niareka matua mothe ekahera rugano na Farothi nyenda kuheana testimony tondu Biblia yuga atiriri mahotanire tondu wa wira wa tunwa twao na thakame ya gaturume hindi warwarire ri ni weyumiriirie guka wira muno thiini wa Kigosho FM tondu tikuga ati ugitangatha ri ndwari murwaru ndekaga show gacoka ngarigwo ngukira atio gite-ini ona kwiri ngweka show ugekira prolong worship and praises ndio guthakagia andu ria raire no ni mwenye ndarikia show ndihota gukira uranindika gukirio hau. Ni imagine othiambo na ni ui maguru make marengirwo no ni ikurukaga kuma fothi furo agakinya mbere yakwa kanjetera ndagika 10 na ndari maguru na maguru na ndari maguru ni othiambo rora gekuyu yeah ora wina akaharuruka mbere yakwa ndai maguru na ekuharuruka ogwo nyitite ogwo nie ndina mono ndingikinya kuria thi ihenya gukumukira wakinya ri he muthuri okia gikuruta nyumba agukua na ngongo agutwara thibitari ngurubu iria twari nayo ri
ndiaugera ya rata he group inge twahingurire aria tukoe gukira uria wiwe na Ngai ndatugiririe kuhingura group ici na Ngai ndatoimire agenda na Ngai ndekire maundu maria tawe ungiatanyire Ngai eketho ciaku aria warehaga studio makahunjia aria warutithanagia wira nao kana aria warihanagira nao gutire mundu utari na kindu gitagwo habari yako no igwa ondo ero na hii ni habari kwa ufupi msomaji ni Back Moxin Ngai ndamagiragia moke na habari kwa ufupi Ngai ageterera mare kindu gitagwo habari kamili rero njirago nawe mukuru ni ritwa ithanduku ricongwo mami tiga oguo mami aokete kumiririo maita maya matano akona atumia moka na tuondo magakira makarira akagwo niki riu andu ari aomborezaji ni mokire kuomboreza na mamiri ni kumashugurikira kunywa cai no ena ihoru tondu mwana uria guikara tondu kwahuragwo sigino riu mutumia mwana uguo ari mwira riu nyina akameureke tuhoe ni pole tondu mwana waku ni ahurukire ni toigwa twina ihura inene muno mami akagwa akauga abu akagwa o hindi sigino akahurwo police station ya gwitu ndakuite ni aiguire report ni irutagwo no Ngai ndari areka mare kindu gitagwo breaking news Ngai areka mare habari kwa ufupi na mare kindu gitagwo habari kamili ni uria andu makui ni uria moi kuria waciarirwo ni uria moi kangari kuria wathomagira uria warigagia uria woka we mucerere ni moi kuria wendagia matumbi kuria undu gugwetwo mwiki na ni moi nginya haria waiyaga matumbi na mimi mauga ati kugura waguraga tondu riu ri marora uri ohana ri maya no ngokombire kana waiya ndohana kwigurira hindi ndu mare habari kamili mationaga undu ungihota kwikira mationaga handu ungihota guthi na mbere magiaga na anja cia maundu mothe andu acio ndiramakire mekuo nginya Nairobi na ni ingi tondu ona mutongoria atehithithitio nio mathondekaga taito mbere yaku na makona headline ingi crazy nginya gukira iria winayo makona nginya cabinet yaku nginya ria utareci makona cabinet yaku mayo no na accident nio maugaga ikuhanaga atia na yumaha no mundu ari gwake nyumba ndendete gutuma kwi Maina gori kwi Mr Maina CEO amarira ndi gori atiriri report uria wa reportire ndege ni agwa kuria Naikuru ri akiripoti uhoro wa governor wa Nyeri ni akwira haria ri athire ku ari na report ciothe no amurika mundu ucio wekira ngogo cikirika uria wa witness yarari ho mysterious agoya Biblia yuga matiagaga agoya makona report area yothe uwe utoi na ndiende gukwira atiriri Ngai ndamagiragia mabangi uria makubanga Ngai ndaregaga marie uria wothe mahandite iguru riaku Ngai ndagaga tumaga mage ciugo cia kuruta maundu mothe na riria wakomire thibitari watwara muthuri ucio ni twari na report ni urakua andu ethinaga thire gaitu bwana abukesika sana ni tatwathi yani kwi mundu ukoragwo ni mamenyete ni nguthie ni mamenyete ni urathie na nduguthinaga thire gaitu kuwa abotu nengere kama irio thiete kuria urenda guthie na ndwathiaga mai mahiu ona gwatuikaga niko atumite ndwari no andu he maundu matamenyaga andu ri andu aige he maundu matamenyire no ni undu umwe ungenagia ni ati report iria ciari na andu ri nginya imwe ndia ciui na muthi ugikira taruke mundu ukekire story yaku muthi ri nigu ukimenya andu ni makuo ni gwitwo metuaga ngora mundu aruta wira ngari gwa thiriri ucio no ni uraririo kanu no ka ndiga kwira out road fita na ambulance ya toro vengia karutira mundu mbia cia guteithia monete no kondo matu we thibitari ukomete no tondu mwana tongithie ri ambulance ikare hoge kirwo mbe uthie vengi urute wenda guthio we muthe nduguthi na mbeca nduguthi na mbia citu already ni tuni urathie na ni tui tutira nduracoka na ni tuonetio ureci ni andu igana marotete nawe ureci ni andu igana monetio kariga na turonetio ero ni ngirire Aga Khan walk fegi tondu makinjui ya cop na wheelchair urute mbeca nigetha ko nyoda guthie uthie wetheretio tari na thiro wa mundu ndithiro wakombete ni guteithia ni thiro ateithĩtie mundu
ndio ndagwa na ngari ri okay Ngai ni atumite ndonge ndi munini na nona ndari na kilo 100 rĩa 4 nona gatambi gaka gakoragwo riu nda maigua ne ndakuwa ati ngoma iroka ikanjira njokie thakame yao ndarega kuneana ri ikanjita. That was the report. Na hindi ni accident njikite ndi mwatuku mutwe kuma nginya haha ugro haha ri heka waya gathiaga kaumira nona haha heka waya gathiaga karengo ati makagia tondu maugire makagutha uguo gakuma na hakiri andu ni makona report yaku yothe na Ngai ndakarega Ngai ndagiririe tho cia ndiraka Meshaki na Abedinego ndamaimire oti waku na ngũ ndamaimire mbeca cia kĩbiriti ndamagiririe gũtũngana mĩcemanio nĩametĩkĩririe meke ũrĩa wothe magwĩka no matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai weheragia Giconoko etagĩrĩra mũthenya ũgakinya rĩrĩa thũ ciaku ciugaga ndũkarũgama rĩrĩa thũ ciaku ciugaga ndũkehanda rĩrĩa thũ ciaku ciarehe kĩndũ gĩtagwo habari kamili Ngai we nĩ kwĩharĩria areharĩria na igire etagwo president ũyũ mũreta elect president amwĩrire mwathi Supreme Court na mweka maũndũ marĩa mangĩ arauga atia tukae na amani. Kuna ripoti Mungu analeta ndio hivyo arauga atia kuna ripoti Mungu analeta na harĩ ondera mũndũ wa Ngai torĩa Ngai atũraga muoyo abotige kũrĩra rĩngĩ abotige kuomboreca rĩngĩ abotige gũikana maithori rĩngĩ abotige gũkorwo na kĩeha rĩngĩ ũkĩra harĩ ũrĩ tondũ Ngai nĩarakũririkana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩ andũ Ngai akwehereri Giconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩarekaga andũ othe mabange ũrĩa makũbanga matue matua marĩa magũtua nowe nĩoĩ nĩaroka kũrehe kĩndũ gĩtagwo breaking news na Ngai nĩaroka kwĩgocithia na hĩndĩ oka kwĩgocithia ndokaga situation-inĩ ũreharĩria etagĩrĩra matue cira wao wothe Ngai ageterera mwaki wakio igũrũ rĩa Shadraka Meshaki na Abedinego Ngai ageterera mũtharaba wa mbo wa mũndũ ũgwĩtwo Moridekai no Ngai akĩmenyaga ihinda nĩrĩroka ataraga ndagĩka akauga ndagĩka nĩ gũkinya irakinya njehererie andũ akwa Giconoko. Mwathani Ngai agocwo. Mũrata wakwa kũnjĩra athiĩ fasting no arata ake na ndiametire arata rĩngĩ rĩ magĩũka kũnjĩra ng'ania no aiguire maũndũ make nĩmaritũhire gĩcagi no niĩ nĩnjũĩ fasting. Ngai rĩu rĩ hau nĩho ndamenyire na nĩwe warekire menye atĩ mũndũ ndakoragwo na arata akorwo na thũ tondũ citinamenya atĩ athiĩ ngurunga gwetha Ngai ciaciririe athiĩ gĩcagi maica nĩ maritũ rĩu koguo ciahunjagia ikoiga ũcio na maũndũ ma Nairobi nĩmaramũremire gĩcagi ona nyũmba no tũbunjire indo cirutwo ĩrĩa mũgĩe nĩ kũrĩha nyũmba hĩndĩ ĩyo ngurunga agĩetha Ngai acio nĩ arata arĩa mũndũ enao we ngurunga ũgĩetha Mũrungu no Mr. Maina Basagarũia marauga mũndũ waku nĩ ũraiguire Mr. Maina aciambia nĩ ũraiguire ũgakĩmũria atĩa ai gĩcagi nĩ ũrĩa aratabaragia aritũire ayo ng'ania we nginya ngari endirie ũreci andũ monetie atĩa ũreci andũ monetie atĩa hĩndĩ ĩyo warĩ thibitarĩ atĩ ũrangĩnya nyonetie ndakuma ũrĩmi no nĩ kĩngũa tondũ ũrathaka we kai na mĩaka hendete itakwĩrire na ndigũkwĩrĩra mĩtambo-inĩ ngũkwĩrĩra mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ no akĩigua mũndũ ũrĩa mũtangathaga nake nĩ gũgĩthiĩ aragĩthiĩ bwana pesiba sana kũrĩ andũ makoragwo na bairo ndakwĩra tũkĩambia haha he ũndũ ũmwe wauga kũrĩ andũ matũrĩte na bairo iria ciaku ngũrũ no matiũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩ kũrĩ Ngai ũroka kwĩgocithia nĩ kũrĩ andũ matenda nginya kuona Mr. Maina akĩendia buroti kamũndũ kau nĩ karendia mwana karokire karĩ ke karahũthĩirio tũgĩtũire kuona kĩendagia kamuhunjia gaka kaha gĩtenge tũbatara tũgecirie ona makageria njĩra nyingĩ mũno cia gũsabotage no Ngai nake nũ bara ndienda kwaria mũno tondũ nĩnjũĩ harĩa gacira karĩa aragerera na gwathire na gũgĩikara na kĩ na andũ no Ngai witũ etagĩrĩra matue cira wao Kaĩ niĩ rĩu kũrika andũ ima radio-inĩ watuĩkĩte tũkũmuona atĩ agoka arutĩte rũrĩmĩ agatiga wĩra wa media
Ngai arekaga. Ona ina ndari tuheirwo indi we. Ona ni wanjira ati nyuratiga wira ndambire kuruto wira. Ndambire gucerera muthuri uyu mwana atiga wira. Ndambire gucerera kimuria ni wikite mathu maku we. Tiga toguo ona munene wakwa na ni njui ni atwiruragira etagwo Simon. Munene wa Kigosho. Ndamuririe gwa kindu akijuri. Ndambire gukurora na ikirigo wi sawa. Ndikagiya baruthi akinjira atiriri ni aheo rutha rwa mieri iri rwa mweri ndika mweri wambe wicirie bato mieri o mieri iri na ni akurihwo twina hari S3 Garden umita S3 Garden 3S Garden akija no kenga tunge mbuci yakwa ndumwira atiriri ona hatire bata enough is enough no hari andu maiguire ati ndahitia uririkana ndia matumagira mbeca na tio ndarutagira wira no ni maiguire kamundu kau ni gakiga na ni kogi ikaona kata ge kogi no gakena nyona ta kaithina wa meciria kuri andu menda wikare muturire uria marenda no menye matiga guteithia wi muturire-ini ucio you know there is people who live your own life nginya we utaturaga kuri andu makona riboti cia kuciothe nginya cia kiriniki iria mamuanya gutwara nacio kiriniki kuri andu makoragwo makui na magagutaukwo o ta uria mauga Jesu ni tumuwi ni muru wa Maria na mĩaruo maugaga uyu kimwana kia Maria na Josefu baba ona atakire wira munene na ni fundi wa mbao haria kianda na matio ni muhonokia mararirira ciugo icio na ni undakwira tiga kumakio ni mawo cio wonaga tiga kwamba kumakio ni aria maragia tondu Ngai witu akiraga erorere uria andu magwika andu aria othe makuonire gwekirwo ambulance ona ni ngwiciria aria mwathire na uyu ambulance moragia atiriri mundu uyu ri itungithi nake ahorere kuria bengi mbeca icio cingithi nao aramu mĩaru andu na ndigũkũhitha andu aria maragia uguo ni arata kwa giti kia mbere in fact umwe ndacoka mitambo-ini anjiririe mitambo-ini nona mundu umwe kwanja uria watumire mbeca icio ngiume gitanda-ini thie ngacirute bengi ngicoka radio-ini uguo njire tuned korari ukire to thank God you're back toruka nima turacoka rega nyuracokire to tutirona tugucoka inu ha kuri andu mendaga mundu wakue ndika ni muramenya uguo kwina arata mendaga ukue ni hindi niguo ndamenyire kuri andu mendaga ukue ona ti andu mendaga nginya ukue kwina andu mendaga uthine unyaririke makuona yo githinika makaigwa ngoro ciao ni cia ndake makire ona riria kuigwa mundu akuria akurie uri okuo he angi makuragio uguo intentionally sino akuire uri okuo ukamwira ati ni barothi thigereria uguo wagira u thigereria uri okuo ukamuria urendaga ngue he muhunjia murata witu na baruthi no ndiri mamenyera muno makiura thimu ciuri ngethire mundu kwa kuiria mundu ikire mbere ati murata arakuria kuria ni barothi yakuyo murio kwendaga u tondu arakoni family getha amenye kana ni brother yaku oya tondu we eno wakuire uria marikiri nikagwira nginya andu makehoya na thiomiri ugathikagiriria wega amwe mauga tumeri makata na tumeri mazeria ni twamutinangira ni twarikiriria no kauga amen ti andu othe ukauga amen we ureciria aria murahoya nikio njuga atiriri I don't like people who are saying kwamba I have prayer party na ananiombea mahali fulani ange makome monitoring spirit to monitor every step that you make na nikio tiwega ku update ga progress ya maundu maku Facebook na social media tondu he mundu turagwo hallelujah akona mission yao ni terafirwo agathie riu gwetha mahinya mangi na nikio ni wega by the way no mia Facebook ndiari ya kwandika mutumia kana ciana kana muthuri you know that there is a people there mwira wao ni gwetha mbica cianyu na gwetha maundu mothe haria angikuroria akoraga akĩarĩria mbica ĩno he mũndũ ũkora mbica ĩkĩarĩrio gĩcicio-inĩ ũyũ ndakwendi mĩgũnda rĩngĩ ũyũ studio nĩ twamĩkanja na makauga amen othe rĩu MMJ someone close to me used to call me to ask me if I'm sick na nĩ makũrĩ andũ mahana ũguo ona nĩegũkũhũrĩra kũndũ waiguire wega na ndatigĩte ũkĩigua ũru nĩgetha confirm ka kũrĩa kwao wĩra nĩ mission yake nĩ ĩrĩkĩrĩire ona rĩu ngwajire ona ndambia biacara yake jani ndaguruka ati arendia mĩgũnda ũcio nĩ agũrũka rĩu bana pesa sana mujo ngena murata itu na baruthi ri atigwo erirwo atiriri
we ndoka kaburi gaku na aciari na family yake kihurirwo. I'm coming to your burial. Na nguo icio ndatiga kou wikira gwika nacio na wike maundu mothe maundu macio mothe akirwo we ugathina urithiaga ndikuga uria riwo mubuto ina guku bataru kugika wira gwati bana spesana no nyeno fundithagia maundu macio ma ground akirwo guthii uguo na akirwo guthinika muno we ri mututhia na barothi na Mr. Maina gucokeria Ngai ngatho tuona mawiko ma Ngai so this is God, the Lord doing tondu omamwirie ni agoka mathiko omamwirie ati agakua na kwanja nginya mamu wa mutumia ri akiwa nginya mathiko makwa ndukanoke anga nione tata gukua mbere ya ucio uganda na miongo kiwa ndukanoke mathiko makwa ni kuga ati na niwega ndimere atiriri nona mundu ucio guthekagia muno nona mundu ucio ona ni murata waku agite kia mbere hindi rio kamumenya akoragwo eu no thimu kahurira na ningi ndu kibaruta kigwira atiriri nona ndu cio turaria uhoro wao acio makenaga hindi iria maraigua ati mundu nyarathinika reke ngwire nona gwanyugicagia ndu ramwetaga neighbors gatomberie riri nona ndu cio mukorwo nao haria ukoragwo arata kwira makui acio no andu a mbere andu akeri nona neighbors anyua gicagi hindi ya mwareragwo hindi ya mona muihuritwo ni thina ati nyu mutingiteithia ndio ni maragia nona atata wanyu na anko cianyu riria mwari anini acio nio maragia maundu macio mothe no muthe no makwiroragira na no makuonaga ona maigua kuri uri wi diaspora ri kuri andu maheanaga riboti ingi ucio kugathira ri koguo na mera rutaga ri ona uri ekaga ri athambagia andu akuru na ndio kai makiria mbeca cia andu acio akuru mataigua iginunga ukuru ugire atiriri nira maheanaga riri mohoro matoe uma wamo no tondu maraigua nimenda kwarigetha macambiririe ri nutu matangiheana makwendaga na mahindio maragia wega waku riria makuhuthagira uru yes no riria waregire kuhuthika uru hindio maina akarwimbo kareagwo twatindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatũtigire ndi mwana ũrĩa mũkũrũ iniũrwo nĩ kĩoru ndona ciana itĩrĩra ngĩhoya na ngoro ĩiyũrĩte maithori Ngai tũririkane. Wow. Hendio mwathi akoya githeri mukaremia kwao ni mamwendete muno ndio nie farodhi na gakari keho kanini we bwana ape sifa sana hendio turathire launching itakuga ni yao nona andu othe riu andu tori maoni twari nake ingiro uri moka makajiko atiri ucio ni farodhi wa thayo haya kai studio yake muhe abia cigana kai studio no mimi ngemwea Ngai mimi siongeagi mambo ya mtu ndio niko ndamwirie openly na ndio ni murata waku witura baruthi na murata waku ndamwirie woi ni ndiaragia ndeto cia andu na ndari haria murie studio yake kama tondu andu report ile yari na andu othe ri no athukana andu othe kiripoti gotie mundu ko na positive answer about you ona ria waica ndege guthie Qatar uguo kana Dubai kana guthie Gulf kana guthie kundu gwetagwo Europe guthie Asia guthie America guthie South America guthie continent ciothe ri andu maugaga irakirio horo wa America ona guka Nairobi haya mona kaku ni athie Nairobi aciathi gutuika muici ni akiga ai athi gutuika muici kama candi guku kama une akiga na no nginya urari muhuri wa kiburi turehokete itura riri yani andu makwendaga riria makwendaga riu gani riri magirwo no ukora arenjaga cioro akararia ngirigiri kwenja kioro no miekero ndo akenya utobora muthenya umwe urenja kioro mweri mugima na ni uraria ngirigiri Nairobi aguthi gutuika cokora na atuike muici hatiri ciugo maragia cia muoyo iguru riaku noguo niguo kwahanire bari ya Israeli aria matongoragio ni Ngai amatongoria makioneka mari irimu muno makioneka andu matari rucio rwao
makioneka andu mariganekeire maitho-ini ma Ngai, makioneka andu akegu mahinda maugaga we rely unto God. Bwana apokee sifa sana. Riria mahoyaga makionekana irimu, riria mahoyaga makionekana ni tuhu, riria mamathagia Jehova makioneka matire hakiri, no matioi ni kuri Ngai weheragia Giconoko. Andu aria angi makiona andu akegu, makiona irimu itai na rucio rwao, makiona andu matareciria tondu mundu wa thi ndonaga wega wa Ngai, onaga ukegu waku wa mathia Ngai. Hano hangenagia hendo Esta athire kumathia Ngai, andu othe nginya Hamani ni gutheka mathekaga, makiuga rucio Moridekai agakorwo mutharaba-ini, na mutharaba wambagwo andu makiandikwo Giconoko-ini. Mutumia wa Hamani akihera Hamani irio akimwira ndugakona thina wothe. Rucio Moridekai mutharaba iguru, rucio Giconoko thiini wa Isiraeli nigikonekana, rucio andu a Ngai acio maugaga ni a Ngai, rucio magakorwo me ngombo citu na maritwa-ina magirira tukihituka, no matioi ni kuri Ngai weheragia Giconoko. Ungithoma thiini wa Isaia 62 hau niho ndirenda tuingire. Biblia yauga atiriri, ni tondu wa Jerusalemu ndigukira, na ni tondu wa Sayuni ndikureka maitho makwa manyitwo ni toro. Uguo niguo Isaia arauga makirira Ngai, Ngai akeigua Giconoko. Baruthi ndio no gututhomera kiugo kiu na tuthomera thiini wa Isaia 62. Isaia 62 tuthomithirio mwari wemwe. Ngai witu ni okite na ndaratwira, na kuri andu akwehereria Giconoko twi mweri uyu wa kenda. Kenda iminaga kugia kana kurigithatha. 62 verse 1 from verse 1 hau horo wa kurwirira Sayuni ri, hau horo wa kurwirira Sayuni ndigakira ona kana ndigitherie gutetera Jerusalemu nginya hindi iria uthingu wake ukara o ta utheri wa rucini, naguo horo wake wa kuhonokio wonekane o ta tawa uria uririmbukaga. Amen. Ndurire ni ikona uthingu waku, ndurire ni ikona uthingu waku, na wathamaki othe mone riri waku, na athamaki mone riri waku, nawe ugetagwo na ritwa rieru riria rikagwetwo na kanua ka Jehova. O mazeria Ningi ugatuika ta taji ya uthaka unyitetwo guoko-ini kwa Jehova, na hana thombe ya uthamaki inyitetwo guoko-ini kwa Ngai waku. We ndugacoka gwitwo mutiganirie, kana bururi waku witwo mukiri ihoru. Amen. No riri uritagwo Hephzibah na bururi waku witagwo Beura, nigukorwo Jehova ni agakenagio niwe, naguo bururi waku ugatuika o ta muhiki uhikitio. Hallelujah. Abokinyie hau Jesus, Biblia yauga atiriri, ni ta Ngai ninguka nguhe ritwa rieru riumite kanua-ini ka Jehova, ritikuma kuria aya mena kindu gitagwo habari kamili, no Ngai ni aroka na kindu gitagwo breaking news. I'll give you a new name from my mouth. Ningukwehereria Giconoko, ningukwehereria maithori, ningukwehereria ruo, ningukwehereria kieha, nguhe ritwa riumite kanua-ini gakwa. Uria andu makoi athamaki mone riri waku, aria maugaga ndukarugama, aria maugaga ndugeteithia, aria maugaga ndoi na rucio rwaku, Ngai ni arakuhe ritwa rieru hwaini wa umuthi. Wherever you are, God is giving you a new name. Ngai ni areheria Giconoko giaku, Ngai ni areheria Giconoko kia mirimu, kia ruo, kia maithori, uria moikaine kwanyu, uria ukoragwo kuria diaspora, uria ukoragwo kuria Gath, uria ukoragwo Kenya, kona cia Kenya. God is coming to give you a new name from his mouth. Ndika ni uria andu magagwita ritwa riothe, nona nyona andu magikugeithia na gitio kure kwa baruthi tene ta goke mwana giake wa FM kamera kare roje ndari munini githuragi kada ya maratathi, kada ya maratathi ero ai karaja wa matumbi, karaja wa matumbi. People can give you Ngai no arekereria andu magwite maritwa mothe na makohe maritwa mothe. Muthuri ungi witagwo Maina wa Marandi ri agithoma secondary ri kendia ko yana rugano ru no nio mathina maria agereire nioi akebia biashara secondary tikuga ati kwao nikuo kwarutagirwo wira he maritwa maria metanagwo
na Ngai ndakagiria andu acio magwite maritwa macio. But Ngai auga I'm coming, Isaiah chapter 62, I'm coming to give you a new name. Kuma kanoi-inĩ ka Ngai, Ngai akĩmwĩra kuma ũmũthĩ itũũra rĩaku na bũrũri waku nawe nĩngũkũgarũrĩra rĩtwa, ndũgwĩtwo Ekumene rĩngĩ, ndũgwĩtwo Giconoko rĩngĩ, ndũgwĩtwo mũtumia ũtahikaga. Ndamenya nĩguo kĩo kĩu kĩũrĩte. Amwĩrire ndwĩtagwo mũtumia ũtarĩ mũhiku, ũgũcoka gwĩtwo Heziba, nĩrĩo rĩtwa rĩaku, na Beura mazeka ribabozi. Ngai agũtũcenjeria rĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ, ona ithuĩ tũrahunjia ũmũthĩ. Barothi Ngai no agwĩte Beura ũmũthĩ, akweheri Giconoko, akwĩte mũndũ mwendeku rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akĩmera ũmũthĩ nĩndĩramũcenjeria rĩtwa. Andũ nĩ Ngai arekereirie thũ cia Isiraeli ciaria ũrĩa ikwaria. Ngai arekereirie thũ cia Isiraeli meke wothe magwĩka na andũ ake. No Ngai akiuga nĩnjũkĩte nĩgetha he andũ akwa rĩtwa rĩerũ, na ndarĩkia kũmahe rĩtwa rĩerũ nĩngũmehereria Giconoko, nĩngũmehereria maithori magũcoka gwĩtwo Beura. Na kuma ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, nĩ kũrĩ andũ Ngai arehereria Giconoko kĩu mũtũũrĩte mũconokete thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, mwĩtwo Heziba na mwĩtwo Beura, tondũ kuma ũmũthĩ no mũgũtuĩka endeke maitho-inĩ ma Ngai. Ngai nĩarekereirie mũthuri ũcio gwĩke marĩa mothe arenda gwĩka, mũtumia ũcio akũgererie njĩra icio ciothe akũgereirie, ũcio kwandĩkĩte akũgererie njĩra icio ũgereirio. Reke barothi ngwĩre he ruo rwega mũtumia nĩgetha agĩe mwana, tondũ twĩ mweri wa kenda, he ruo ekĩragwo, he cindano ekĩragwo harĩa itoĩ kana ĩkĩragĩrwo haha kana mũkiha-inĩ. Ruo rwa kĩrathimo, nĩ ruo rwa kĩrathimo. He kĩrathimo ruo rũkaga, ukagera ruo-inĩ ukauga hapana, nĩ ndarega. Ũguo ũhingagĩrwo nyũmba, ũguo wonaga ndũrĩ rũciũ rwaku. Ndoraga Njenga Karume augaga atĩrĩrĩ, from the charcoal to God. Nake our mom Teresia Wairimu augaga atĩrĩrĩ, cactus in the desert. Tareke ngũrie, nĩndagĩire ruo rũritũ hĩndĩ ĩyo ndoimaga thibitarĩ gũthiĩ kũruta mbia icio, na ndarutĩte wĩra wa Ngai, na ndarutĩte very honest, na nda sacrifice-ĩte niĩ gwĩka igongona rĩakwa ngekĩra mũndũ, ngacoka ngerwo atĩ mbeca icio nĩcio ndĩte ngakoma thibitarĩ. Matoĩ acio maragia matoĩ atĩ ciĩ bengi, atĩ no ngombore ambulance nyume gĩtanda-inĩ njoke ndĩcirute na njoke gĩtanda-inĩ kĩrĩa. No matiagiririe Ngai akanginya haha nginyĩte onokorwo nĩ mangereirie ruo. Ũguo harĩ ruo rũngĩ ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre, ta rĩu rwa mũtumia rwa mĩeri kenda. Rwa mĩeri kenda. And I thank God twĩ mweri wa kenda, na kwĩ ũndũ mwerũ ũraciarĩka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He ũndũ ũgũciarĩka na ruo rũu wĩ thĩinĩ wa ruo, kĩeha kĩu wĩnakĩo ta kĩu kĩarĩ thĩinĩ wa barothi. Warĩhire ambulance, ũtarĩ gũteithio nĩ thibitarĩ. Wamenyire gũkombora ambulance nĩ goro. Na mĩkomboria ĩthatũ na matano. No menye ĩroka ĩkore thibitarĩ na ĩcoke ĩgũcokia. No menye ageraga wrong side. Na hĩndĩ ĩyo rĩ maru matirakũnjũka na ciara. Na kwa atuĩka kũnjĩtwo nĩ mbeca ciene na cibengi. Na nĩ kũigĩra wĩigĩire mũndũ. No reke ngwĩre ndũrĩ waconoka nginya ũgeterera mũndũ ũcio acoka redio-inĩ kamũraĩ mĩthambo-inĩ ũgũconoka. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ ta acio. Ndũngĩikara ũtarĩ na andũ ta acio. No kĩũria ũgũikara nao atĩa? Ndũngĩikara na Penina. Andũ aya niĩ ndĩrona mahana Penina. Na Penina ũyũ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ũramũbatara rĩngĩ na rĩngĩ. You need the ti rĩngĩ na rĩngĩ. You need Penina to provoke your pain. Tondũ ko ti Penina Hana ndangĩagĩire Samueli, ona ndangĩarĩraga. Tiganĩra ndĩrodi ũcio gũkũhingĩra nyũmba, ndũngĩrĩ na mũgũnda nda ya pwani, ndũngĩrĩ tiane waririkana maũndũ marĩa ongereire na ruo rũrĩa ongereire. Fakĩhe maithori mangĩ ũrabatara kũrĩrio nĩ Penina nĩgetha ũririkane gũcoke kũũria Ngai kĩũria. Barothi ndingĩrĩ na ũritũ wa gwaka children home, korwo ndirĩ ndatuĩka cokora maita mana. Na nĩ ngũheanaga story gaka tondũ nĩgetha nduĩke cokora rita rĩa mbere, he kũrĩa ndathiĩte rĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria ndikũmagweta marĩtwo, ndahũraga thurua sorry thiĩ na mbere ndarehagĩrwo nguo cia airĩtu aya agima, na ti nguo ya nja, ya thĩinĩ biũ, nĩwanyita, ũkĩhũra agoka akarora kana nĩ theru, na nĩcoka igacurũrwo njoki na tikũrĩ wonde yarĩgwo hetwo handũ ha gũkoma. Mũthenya ũmwe ngĩkinya ngĩkora nĩ njikirio nja, so njakĩrwo njĩra ndũgakinye gũkũ. Ũguo nĩguo ndatuĩkire cokora handũ hetagwo Kariobangi North thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na nĩ gatũmĩra ti Penina Benjamin.
ti Penina. Tũraiga Penina ũrĩa wanyũrũragia. Tũtiĩre thĩra Penina Benjamin. Penina oke Sunday ngahoera rĩtwa rĩu. Ekũngeria Penina. Ti Penina niĩ. Kiujo na umire. Ona Naomi marehete thĩna mũno nĩ ũndũ wa kiujo kĩrĩa. Naomi ngirici. Naomi nĩ ingĩ. Mũndũ wothe aitagwo Naomi. Rĩrĩa ũkahunjia ũhoro wa Mĩrĩ. Nĩ ingĩ mũno. We ũngĩmenya mathĩna ma Mĩrĩ no kwĩra Ngai ndirikana. Ngai ndagiragia Penina meke ũrĩa magwĩka. But he come with the breaking news. Ngai nĩareka Penina na tigane Penina ũcio ũrakũherithia amba ũcokerie Ngai ngatho tondũ ruo ruothe mũtumia angĩaga kũgĩa mwana rĩ ekĩragwo cindano ya ruo nigetha agĩe mwana. He ũndũ ũmwe atumia mangenagia nĩ ũndũ wa ruo rũu rwa mwana rĩ ndendaga kuona mwana wake agĩkunywo. Nĩakoragwo na ruo na mwana auga mũndũ anjĩrire atĩrĩ twĩ airport hĩndĩ mũkũndigĩte atumire ndĩrende airport nginya ndagucia ngũbia tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ I'm ready to give my life. Naigua atĩ kaba niĩ ndĩrende kũheana muoyo wakwa na ngwe mwana wakwa atũre muoyo. Nima mũtumia ũcio anjĩkĩrire ihoro nginya ndera Ngai atĩrĩ ndĩkũ. Ngai tota angĩka kĩama igũrũ rĩa mũtumia ũyũ wike kĩama igũrũ rĩa mwana wake nigetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩtĩtwo mĩaka na mĩaka na Ngai ndagũthaitha ũyũ gũtũra wĩ wũira ngarutĩra generation to generation. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩarekaga Penina Mari na tigane Penina Samuel ndangĩaciarirwo tigane ruo rũu ndũngĩrĩ harĩa ũkinyĩte tigane maithori macio abocokeria Ngai ngatho in that situation. Na nĩkĩo mũndũ aiguaga ruo akĩrwo atĩ indo iria enacionete kwa ngoma aririkana he hĩndĩ arĩ na ruo arĩrire nĩgetha akinya hau akinyĩte no mũndũ ũngĩ akoiga athiĩte kwa ngoma nĩgetha one indo icio nĩgetha one kĩrĩa enakĩo. Nĩ ũrabatara onawe ũroigua ũguo ũcame ruo rũu nĩgetha ũkinye handũ onawe umenye heka ruo mũndũ agera. Na nĩkĩo Ngai ndaragia Ngai ndaririe nomia Sadia kamerirwo atĩrĩrĩ mainamĩre mĩhianano. Ngai ndagiririe violated kana da frustrated the plan ya Nebukadnezar. Arekire mabange akireka maunengo akimahe mbeca cia kĩbiriti akimareka mage na ũhoti ũcio wothe but nĩoĩ I'm God who come at the last minute. Mũthongo augire the last minute can save a man. Na Ngai okaga ndagĩka ya mũico Ngai etereire Hana anyũrũrio itũra igima arekire Hana acambie kũu guothe akimenyaga no ndĩrĩũka mũthenya ũmwe. Si wa GP araugire atĩ Ngai nĩokaga mũthenya ũmwe akahana tokĩte mĩaka 10. Ngai nĩagũgũcerera na niĩ ndiĩ nĩ kĩũndũ ndaigua twĩna haha tũgĩũka ndawĩra mĩca maina atĩrĩrĩ ndaigua kwĩna nĩguo ndakwĩra kwĩna gĩthayũ itaramenya nĩ kĩa nakũ gĩthayũ kĩngĩ kĩnene gĩkĩru na gĩkeno kĩngĩ gĩtarĩ gĩa kawaida but kumbe it is a word of prophecy and we are here to prophesy to these people tuoka kũmũrathĩra ũmũthĩ onokorwo twĩ barabara mũtikamake tuoka kũmũrathĩra ũmũthĩ atĩ Ngai nĩareheri Giconoko mwathani Ngai agocwo amen. Na ndagĩka inya pastor Ngai agĩũka akĩra ciana cia Isiraeli na njokete ndĩmwehereri Giconoko na ndoka kũmweherera rĩtwa rĩerũ rĩgwĩtwo Beura. Beura rĩgĩtaũkwo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ watuĩka mwendeku rĩngĩ nĩ wagĩa kibali rĩngĩ nĩ wetĩkĩrĩkwo rĩngĩ nĩ wacokererio rĩngĩ nĩ wahandwo rĩngĩ na nĩ warũgamio rĩngĩ. Beura rĩgĩtaũrwo rĩna marĩtwa 14 atĩ nĩ waririkanwo rĩngĩ nĩ wacokererio rĩngĩ nĩ warũgamio rĩngĩ nĩ wagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ Ngai arehe Beura mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mahe kĩambĩrĩria kĩerũ nĩgetha mahe rũciũ rwerũ na nĩgetha kũgĩa na mũthingi wa gũthiĩ na mbere. Gũtira makania ũgũithĩtio maigana gũtira makania ũtetwo kũndũ kũigana atĩa gũtira makania ũconorithĩtio handũ haigana atĩa but today twĩ Beura harĩa Ngai erire ciana cia Isiraeli nĩ ndoka hana ta Ngai ngwende rĩngĩ ngũhikie rĩngĩ ngũrũgamie rĩngĩ na nyambie nawe nĩgetha ndwarane nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa twĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai tũrahoya arĩa tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa Sunday ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo nĩ kũrĩ Ngai ũrakũhe Beura aragũcenjeria rĩtwa he will call you Beura kĩambĩrĩria kĩa Ngai na haha nĩho Ngai arauga nĩ ngũkũhikia rĩngĩ nĩ ngũkũrũgamia rĩngĩ nĩ ngũkũhanda rĩngĩ nĩ ngũkũ establish and I will restore you I the Lord.
This is the promises of God. And I prophesy unto you, men and the women of God, no more reproach, no more disgrace, no more shame, because God is raising you once again. Ngai akimera kuma riu ninguka nguhe ritwa rieru riumite kanua-ini gakwa, na nirio riri kuma umuthi ugucoka gwitwo Heziba na ucoke gwitwo Beura. Beura ni kuga ni wahikio ringi, ni warugamio ringi, ni wa establishwo ringi, ni watuika mundu wa gutwana na Ngai kuma umuthi. Riganirwo ni macio mahetukite, riganirwo ni ruo ruu ruothe, riganirwo ni kieha kiu giothe, riganirwo ni giconoko kiu giothe, riganirwo ni ruo ruu ruothe. Beura, it is today. In the book of Isaiah chapter 62, oguo niguo Ngai ararikanira na andu ake, oguo niguo Ngai araria nawe we igua kinyite muthia ni undu wa ciana ciaku, ni undu wa muturire waku, ni tondu wa kihiko giaku, ni tondu wa muturire waku. Wewe thibitari, wewe bũrũri wa nanja utari wagia maratathi, utari rucio rwaku, urarigwo kuri ukaumirira tonight. Na I say once again tonight, and I repeat again tonight, God is giving you a new name from his mouth, and you will be called Beula. Beula means to be remarried, kuhikio ringi, kurugama ringi, kiambiriria kieru, kurestore, kuestablishwo na kurugamio ringi na kwehererio giconoko na maithori thiini wa ritwa ria Jesu. Umuthi kuri andu Ngai araingiria Beura na nigetha eteithie na egociri tondu etagwo Ngai thiini wa Kristo Jesu. Rero ndigaritie ndagika inya no kiu nikio kiugo ndoka gukwariria umuthi. God is giving you a new name from today. Riganirwo ni acio wothe makui uria magataukagwo uria magwitaga no muthi kwina kiambiriria, because from today you be called Beura, and the Lord Almighty will be with you. Ha ni woka kwambaraniria na Ngai, na kuma muthenya wa muthi reke Ngai atwane nawe. No more shame, no more disgrace, no more reproach. Ona haha turi haritagwo Beura. Even here, oh mazeka babozi, ni undu wa kiugo kiu Mr. Maina. Ona haha turi twacenjia ritwa ria tugwiciritie he gwitwo Beura, kiambiriria kia Ngai, kiambiriria kia Ngai ya kweheria giconoko. Hau ndona ni wega we, kiambiriria kia Ngai gĩa kweheria giconoko kuri mbere ya Isiraeli. ithuĩ tũkwamba kwĩgwatĩra rĩtwa rĩu mbere yanyu. Haha tũrĩ onokorwo tuma na rĩtwa rĩrĩa tũkwendaga kũheta, tũkũheta Beura, na tondũ twĩ barabara-inĩ rĩ, ĩno nĩ rami haha thutha witũ, ĩno haha ndĩna endia mbete mũndũ wa Ngai uga Beura, ĩno nĩ barabara ya rami okera highway, bas Beura Highway Gardens ujia maguta no kwamura na tukĩheta Beura haha, turahanda Beura haha na tuhande mĩtũrĩ yao, na tũrĩthiaga na wothe ũkue kiugo, tũrĩthiaga na kiugo, kiugo kĩrĩa kĩrahunjio nĩkĩo tũthiaga nakĩo. Ithuĩ no na haha tũrĩ na tene ũguo nĩguo maandĩko ndonaga mahana, actually nginya okay, of course nĩguo nginya ũmũthĩ makĩhana, no ndonaga andũ acio makĩenda gwĩtania handũ. Tũtarĩu ngĩrora karũĩ karĩa getagwo atĩa akarũĩ keho nikane karũĩ kana nĩ kamũkuru Abesowari. Harĩa karũĩ-inĩ ka Abesowari. Ona mũngĩrora rũndũ no hena Abesowari ruothe no tondũ matharĩ mathira. Ndakinyĩte Abesowari andũ akũrwo nĩ. Rĩu rĩ haha ithuĩ twaheta Beura. Haha nĩ Beura. Koguo ĩkorwo nĩ maraheta rĩtwa rĩngĩ. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai gĩa kweheria giconoko. Ona tũkũrathĩra nginya arĩa makũgũragwo. Na andũ othe magoka area no tiga rĩu haha nginya area no nĩ makamenya gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tondũ kĩu kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai gũkiria mĩgambo yothe, gũkweheria giconoko na ruo na maithori, na haha nĩguo tũgoka gũkĩaria ũmũthĩ. Mũndũ no ete mwana Beura. You can call Beura. Tondũ rĩrĩ no korwo nĩ ũkoretwo ũconokete ihinda iraya, ũkanyũrũrio, ũkamenwo nĩ kwaga mwana, Ngai akũhe. Nũgũgeta Beura. Nũgũgeta Beura. Beura, oh God. Hallelujah. Beura Children Home. Hallelujah. Rĩu niĩ nĩ ndambĩrĩria rĩrĩ, nĩ niĩ ndambĩrĩria anointing ya twamba kũgunĩka na rĩtwa rĩu. O rĩu Beura tweherie rĩrĩa tũgwĩkĩrĩte gũkũ gũgwĩtwo Beura. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai gĩa kweheria giconoko na maithori na wambie na Ngai kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũĩ nĩgetha ũite maguta nĩgetha tũmere harĩa tũrĩ, atĩ ona mũtamenyete harĩa tũrĩ nĩ mwamenya haretwo Beura kĩambĩrĩria kĩa Ngai.
mena leakage rĩu. Mena leakage. Nyamano no yambata igũrũ hanini. Tũrũgame. Hallelujah. Wow. No icũkũrũka hanini. Oh my God. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai nĩwe no mbeura ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Na ndenda harĩa hothe ũrĩ, ona wĩ mũciĩ wĩ wĩra-inĩ, ndenda tũnyitanĩre nawe na twĩtĩkanĩrie nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na baba ũkorwo wĩna mbia harĩa hothe ũrĩ, ũkogũre gũkũ mbeura, wambanĩrĩri na Ngai kuma ũmũthĩ. Mũndũ wothe ũkũgũra gũkũ ũmũthĩ kana kwambĩrĩria rĩu nĩambanĩrĩria na Ngai, koguo maũndũ make mothe marĩa marakirĩte na makarũgama. Rĩu ndĩ ona ndĩ mũnabii, ndũngĩikara na nabii wae ũtuĩka mũnabii. Amen, that's true. Anabii kwa mũnabii anabii kia mũtũrĩre waku na ngũhoera nginya arĩa othe makũgũra plot ici, tondũ niĩ ndĩ gũkũ kũ-dedicate, ndĩ gũkũ kwendia ici ciothe tũkwamũra. Ona nĩwe tũgĩbataire tũheage marĩtwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩĩtwa rĩu makĩhunjia-inĩ rĩ tokwa no ithire rĩu nginya gũtũheaga marĩtwa. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Tondũ manyita kiuga mbeura ndeka mũico na ũritũ rĩ, nĩũkĩmena harĩa magũthi mathome wega, mũndũ aikate wiki. Ona nĩyo Isaia nĩtwathoma, nĩ Isaia 62. Isaia 62. Ambia mũhari we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngatũma na taji kũrĩa thamaki, njoke ngũhe rĩĩtwa rĩerũ na kuma ũmũthĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ũgũcoka gwĩtwo mbeura. Rekei tũhoe Isaia 62. Na wothe ũkũgũra mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Ngai arokũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai arokũhe rĩu rĩ tũkwana itinginya rami. Rekei twambe tũhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũgoca na twakwambararia. Wewe Ngai wa ngai ciothe, wewe ũinamagĩrĩrwo nĩ anene, wewe ũinamagĩrĩrwo nĩ anabii, atũmwo na indo ciothe ciĩthĩ, ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩrĩa inene no kĩũmba irĩma na mĩkuru, no kiuga igũtũũra nginya rĩrĩa Ngai ũkenda. Nĩ wega nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa tĩĩri ũyũ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũkũ tũkinyĩtie magũrũ maitũ. Ngai nĩ njũĩ kũrĩa andũ aingĩ matũthikĩrĩria maihũrĩtwo nĩ ruo, maihũrĩtwo nĩ maithori, maihũrĩtwo nĩ kĩeha, maihũrĩtwo nĩ mĩrimũ, maihũrĩtwo Jehova nĩ kwĩrira nĩ tondũ wa mĩtũũrĩre yao, nĩ ũndũ wa ciana ciao, nĩ ũndũ wa athuri ao, nĩ ũndũ wa atumia ao. No Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo watũtũmanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ Ngai Jehova nĩ kũrĩ kĩambĩrĩria gĩaku na nĩkĩo mbeura. Jehova ndagũthaitha Ngai twehererie gĩconoko, twehererie maithori Ngai, twehererie kĩeha Jehova, twehererie ruo Mwathani, nĩ tondũ Ngai wĩ mwagĩrĩru na nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Gatũrũme ka ũthingu wa mwanake ũyũ na mũirĩtu na mũthuri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arĩa othe maratũthikĩrĩria na arĩa othe makũgũra tĩĩri ũyũ twawĩta mbeura, gĩkorwo nĩ kĩambĩrĩria gĩaku gĩa kweheria gĩconoko, gĩa kweheria maithori, gĩa kweheria ruo igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yao. Twarĩria tĩĩri ũyũ Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ, reke kũgĩa na muoyo, reke kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, reke kuma mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩa na anja ya mĩtũũrĩre ya andũ aku, reke arĩa makũgũra tĩĩri ũyũ Jehova kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, kũgĩa na muoyo Jehova, kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, kũgĩa na ũhotani Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩtwo ruo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ, no Jehova Ngai twĩ mweri wa kenda, mweri ũrĩa mũtumia ohokaga mwana. Jehova ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hau no weheragĩria mũtumia gĩconoko ũkamũrathima na mwana. Rĩu Ngai twĩ gũkũ mbeura nĩ tuoka kwaria kiugo gĩaku, nĩ wehereria andũ aku gĩconoko, tĩĩri ũyũ ũgĩe na muoyo, tĩĩri ũyũ ũgĩe na ũhotani Jehova. Ũi Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakĩhingũrithia irathimo cia andũ aku, ndake ũmazĩkaraba yatabaganda. Nĩ kũrĩ andũ mararuta wĩra wĩna ruo na mĩnoga, no Jehova Ngai makĩgũra plot ici na mĩnoga ĩyo na mbeca icio Jehova, reke Ngai gũciarĩke ũndũ mwerũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku, gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku, gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku, gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Jehova Ibrahimu akĩoya ihiga akĩrĩhanda Jehova, agĩkwambararia kĩgongo
kigongona na ndio ndungata grandson yako wokire wetagwo Jakubu Ngai oi mwathani akomera ihiga riu akiona raika descending and ascending ageta andu hau Panueli Jehova nginya muthi uyu hetagwo thio waku Ngai na ithe Jehova mutura muoyo ni watumire Mr. Maina wa Mariradi Jehova agore teri uyu Jehova riu twenda kwariria uria wothe wa mwendeirie Jehova torio turaga muoyo ni twotunyana thiini wa thi ya kiroho na riu wi moko-ini make na nikio twogita Beura nigetha wigocithi na witiithie riu twoka kwaria kiambiriria kieru thiini wa miture ya andu aku wothe ukugora mutungo uyu kugie na kirathimo kugie na hinya waku kugie na wotani waku na riu twaria kigongona giaku kiria gitagwo Beura kuma muthenya wa umuthi kioe ithenya riaku Ngai kiambie guthamaka Ngai thiini wa tiri uyu na riu Jehova ni twamura Beura Jehova Highway Garden thiini wa ritwa ria Ngai ithe rakamaganda rababozi likamaganda rababozi tawara Bwana ukashidane vita kwa ajili ya maisha yao thiini wa ritwa ria Jesu twamura tiri uyu andu aku mohorerwo irathimo mohorerwo mbeca Jehova mohorerwo irathimo ciaku we uheanite mugunda uyu haramine Jehova ni ndohorithia Ngai na Beura yambi kuruta wira kuma muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Kristo rakamayata baganda rababoze kerebena maganda sherebena maganda rababoze rekamayata baganda ni urayana kiambiriria kieru ni uragirania maithori ni uranyamarura ngoro cia andu aku ni umamarwira mbara ciao ni woka guku Beura umagirie maithori wambaniririe nao thiini wa ritwa riaku itheru na riu ni twarekereria mugunda uyu wendio Jehova ni Mr. Maina na barothi thiini wa Marirada kuogoci na gitio kia ritwa riaku na riu ni twawohorithia na ni twarega mbara ciothe twawohorithia thiini wa thi ya kiroho thiini wa ritwa riaku itheru aria makugura Jehova ni ukumahe mbeca ni ukumahingurira mirango ni ukumatemera njira tondu giki ni kiambiriria giaku gia kweheria giconoko iguru ria miturire yao na riu ni ndarekereria hinya waku thiini wa ritwa ria Roho Mutheru chukua ushukani Bwana tawala mfalme mwema tawala Bwana wa mabwana tawala Mungu wa miungu chukua nafasi yako Bwana maana umetukuka na umetawala hakuna mwingine wa kuabudiwa ni ndaguthaitha Jehova kuma umuthi marathime no twehererie giconoko na kio giki ni kiambiriria giaku na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa ritwa ria Ngai Muriu na Roho Mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho amen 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 and amen and amen. Wow. Kiambiriria kia Ngai riu guku turi ni Beura Hallelujah. Akairitwo ria itura ricenjagio guo i haha riu stage ino ritagwo Beura ona to kwandika kahoha gekirwo atiriri Beura kira microphone riu haha ritagwo Beura giki nikio kiambiriria kia Ngai na mundu wothe uri thomaga ritwa riu Beura ni arimenyaga giki nikio kiambiriria kia Ngai amen twi barabara-ini highway na ngwiciria ni wega nguonie nigetha umenye ukigura Beura wagura highway mundu wa Ngai haha ri ndamenya mundu oraga athiira kuria kamera irathi handu ino twi highway-ini guku na kai Beura ni kwega Beura i highway-ini iyo niyo Beura yothe hutitie rami bas riu ngwiciria ni mona Beura na ni makiona kiambiriria kia Ngai riu uhoro ucio kiri mwega ndio gukiigua Mr. Mike oh yes na ni gwiciritie oguo tondu uga ukoragwo roho-ini reka tugatega mauta haria magiriire bas thengio ni kundia nikio ndagutia ni ndihindiga wenda ni ndukaruga maguta aca ndingitikira brother ndingitikira kigo Beura Beura that's so nice yes, na let me tell you kigo kiu ni ithuĩ twamba gukiamukira turi o haha tondu ni twendaga gukorwo turi andu amagunikaga mbere
Thĩinĩ wa kiugo gĩothe niĩ nawe. Yes. Na mũhunjia korwo no amenye ũrĩa kana rĩtwa rĩu. Ndĩrona tuma na rĩciria inene rĩa gwĩciria rĩtwa rĩa tũgwĩta gũkũ. Tuoka tũkĩte twakinya gũkũ. Twayũria twĩ sawa na rĩtwa rĩa tũgũcagũrĩte. Waraga kuma ngari twĩciria. Kumbe rĩtwa riuma kĩhunjio-inĩ. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Nĩ ndeciria tũrĩ o kĩhunjio-inĩ ndecika ũtangĩte gũndũ gũkũ Mbeura kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Rĩu koguo mũndũ wothe ũkũgũra gũkũ amenye agũra kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Koguo agĩkorwo biũ ũrarĩ mũhatĩke, ũrarĩ mũhinyĩrĩrie, ndĩ harĩa gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ndainaga atĩrĩrĩ, ndĩ mũhatĩke niĩ no ndigũtumũra kanua. Nĩ rũmba rũu? Mũhunjia ndigĩthuka. Oigaga ndĩ mũhatĩke no ndigũtumũra kanua. Nĩgetha arĩa matamũĩ matikoige ndahotaga. Na kĩu nĩ kĩhunjio kĩgima nakĩo. Wow. Ndĩ mũhatĩke no ndigũtumũra kanua. Nĩgetha arĩa matamũĩ matikoige ndahotaga. Rĩu koguo rĩ, we ũhatĩkĩtwo, we ũhinyĩrĩkĩte, we ũconoretwo kwa ihinda iraya, we ũkoretwo we wagi-inĩ kwa ihinda inene, we ũkoretwo werũ-inĩ, we ũkoretwo ũkĩhoya na ũkorwo na mahoya maku matirahinga. Rĩu ũka gũkũ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Rĩu rĩ, nĩ no kũigua maraigua ũkiuga atĩrĩrĩ, Mbeura, Highway Garden, mathiramenya twĩ kũ, ũkamonia ngari ikĩhetũka barabara, no cirahĩtũka gũkũ. No cio nĩ nduthi na ngari ĩngĩ haha. Rĩu makarigwo atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kũ? Kamene nĩ kũ nĩ mahota gũciria no korwo hihi tũrĩ atĩrĩ twĩ Malindi. Ĩno nĩ matatũ by the way. Ĩno nĩ matatũ. Aya, good. Rĩu twĩ Malindi na tũrĩ barabara-inĩ ĩtagwo Saragate bypass. Saragate bypass. Yes. Handũ hetagwo Chakama. Handũ hetagwo Chakama. Highway-inĩ. Highway-inĩ. Barabara ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ rĩ, twĩraga andũ atĩrĩrĩ, buroti ĩrĩa twamereire ciĩtagwo Diapone rĩ, twameraga cirĩ 100 meters kuma highway, kuma rami-inĩ. Na nĩ ngwenda ũmere Mbeura rĩ, ĩrĩ mita 100 kuma rami-inĩ. Nĩgetha ũcoke ũmere nginya Mbei. Atĩrĩrĩ, nĩ ũratũma nduĩke tempted gũthiĩ bara. Ithe maigorobani ĩno, thiĩ harĩa bara-inĩ nĩgetha mone nĩ mita cigana. Wow. Good. Yes. Rĩu rĩ, tuko sawa. Kabisa, gaka nĩ gakumbura. Kau rĩ, kau nĩ gakuikara ũkanyitĩte. Wow. Yes. Rĩu gũkũ nĩkuo Mbeura. Mbeura Highway Gardens. Makĩona twĩ highway-inĩ na pole nĩ network nĩ kumagarĩte. Niĩ ngũmakĩte tondũ ũtũrenda gũthiĩ ũkĩte mwena ũrĩa ũngĩ ũthiĩte rĩ, ngũigua tokae wathiĩ kũ. Watara makinya maigana by the way? Kenda. Nĩ makinya kenda. Makinya kenda rĩ. Na makinya kenda nĩ road reserve. Ĩyo road reserve. Kuona kuwa makinya kenda rĩ. Icio nĩ biti kĩndũ 27. Yes. Kana tuga biti 30. Kuma harĩa rami-ĩrĩ gũka mũgũnda nĩ makinya 30. Ti biti tũrĩa wa biti. Rura 30. Yes. Ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Ũrĩa warũgamĩra nĩho mũgũnda wambĩtie. O rĩu ithuĩ twĩ thĩinĩ already. Koguo ũkũmera atĩa? Rĩu rĩ, twĩ highway-inĩ na twamĩta Mbeura Highway Gardens. Yes. Na twĩrwo Mbeura nĩkĩ? Kĩambĩrĩria kĩa Ngai, andũ mathiĩ mathome Isaia 62 kwambĩrĩria 1 gũthiĩ hau nginya 5. Yes. Nĩgetha manyite kiugo Mbeura harĩa geka atĩa. Koguo twĩ Mbeura Highway Gardens na Mbeura Highway Gardens rĩ. Yes. Matigecirie atĩ tũwĩ highway-inĩ tũkũmenderia 500,000. Aca. Ũgũkĩra tũmenderie 500 nĩkĩ brother? Mũgũnda ũhutĩtie rami ũgatwendia 500? Ndingĩmenderia 500 tondũ ũhutĩtie highway. Atĩrĩ gũtakĩrĩ mũndũ ũtendaga kwambanĩrĩria na Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga kwambanĩrĩria na Ngai. Koguo tũtingĩmenderia atĩ goro. Wanyita ũhoro ũcio? Yes. Koguo rĩ, wow. Haya, kĩnjogokia rĩrĩ. Haya, mahe ũhoro. Rĩu rĩ, Mbeura Highway Gardens twĩ gũkũ mwena wa Malindi kũndũ gwĩtagwo Chakama, na mũgũnda ũyũ rĩ ũhutĩtie bypass. Those are the breaking news. Wana metagĩra breaking news ya kũigua na igo Supreme gũthiĩ gũtua. Rĩu njĩta breaking news atĩ Mbeura Highway Gardens. Yes.
eno ehutetie rami eno ehutetie rami na ona ehutetie rami ora uguo ri the good news ni atiriri tutirengete buroti cia 20/40 yes kana 40/60 kana 70/90 turengete ora turengaga 50/100 yes 50/100 in size na tutirendia buroti icigoro ni tondu ni twendete guthaitira andu aitu ni tumendete na no twende mundu wothe ambaniririe na Ngai riu ni tugeire na kiugo kiugo kia tutoima riu twina kio koguo tukiaria horo wa mbeura turaririte na ki na kiugo koguo no twende mundu wothe ambaniririe na Ngai na ona mundu ure weciragia hinda kaigithia kada kage na kamweke ga kuigithia ri agie na mweke wa kwambaniriria na Ngai ithuĩ twĩa tugiririria wambaniririe na Ngai riu ni hinda riega rĩa kwambaniriria na Ngai woe kindu ki highway-ini ati ona magĩuka site visit ri aikĩrũga mabara twambe tuhinge mwana ũrĩa na mwana ũyũ ona hatiri undu merorere tucoke tuhure yutani inuke hatiri undu tondu ariri hatiri ate kuikira mita 100 ate muikira hau thiini kana magana mega ma matano haha ni mugamera mini mwiragwo mugunda niguo riku niguo riu ri tumanderie 500 niguo ndireciria tondu mugunda hutetie rami ri urisikia wapi tihinya iraithi ni wenyo hujia nioka iraithi Kenya mbere ndahorera kiambiriria kia Ngai ri kwambania na Ngai ri Ngai ni atemagira andu gacira tutingikorwo twambanĩiri na Ngai mucoke mwigome tutige kuona na maitho ma mwiri tuona na maitho ma kiroho no ndirikane wele umenye wewe muhuri biashara Mwatubire nyende andu aya diaspora okay ona ni ndakira ha ndauga atiriri mwathani yani Ngai no miarami ni weno ati ha ona mundu angigura akenduka ha kuma haria no bena nduka no na haria orugo hena na mukawa ndi kana mukawa na mundu acoke rigana tho hetake beura bas kiambiriria kia Ngai ni na ndiye mori biashara no na he magana matano ri haya okay matano ri temana ndwakire nyingi hamwe no ngithi wende kindu uregero mbeca nyingi ori mwenyu ri gwai ciakire goro muhururu kuma matano uke mana kama ni pasta no igwa kiuga nuthu asa no igwa daura ri ndacita breaking news tondu mundu ahutetie rami ri thiini wa bururi wa Kenya ri ti meingi ona ti mioneki twanetha na ni twethaga yes na twanetha na tukaheana nginya wira jetherai mugunda uhutetie rami ni ngugura andu magatumana jetherai mugunda uhutetie rami na mugunda ucio kaga ona migunda twendagia ri kwe mundu uragia atiriri mutire na mugunda ona umwe wina buroti uhutetie rami tukamea tutire naguo no twethaga no Ngai no ari tuhe na riu ri Ngai ni agikite maundu mega ni tondu beura ri ihutetie rami na tuga beura ni kiambiriria kia Ngai ngwiciria giki nikio kiambiriria kia Ngai ari tuyaga nginya migunda kihutetie rami ndakwira ma tondu kiambiriria kia Ngai kia noka ri gituka na mwena umwe yuka na maundu maingi muno yes na rithu ni tuga ni ithu ambere kwamba gutap kiambiriria kia Ngai thiini wa beura gardens koguo ri uhoro wa bei ri uhoro wa bei ni tiriki tondu mugunda uhutetie rami ukwenda kwendio thogora wa iguru we Kenya mbegweria assignment iyo njurie mundu mwe atiriri mukwenda beura tumendira bei ya mbeca cigana bar plot ya barerorera tareke mauge mbethi kio matano ni mega ini Elizabeth wa jiru mucoki reke tuigwo ngi tuna kumukuruhania maundu-ini buroti ya 50/100 ehutetie rami ri inyo ko ninyo muorio ri mungiuga yendio na mbia cigana na wewe tweru wewe wa mariradi na wewe tu baruthi ungerendio mbia cigana katuone na mundu akauga ndu ramia we kono we ndangika uguo mundu uga ramia kono we niguo angika yes ni ureke ngure ihenya muno mathia na mbere kengwe atire baruthi maundu maria ungikana mugunda uhutetie rami ri ni uri maundu ta mariku ta wecirie mugunda wothe uhutetie rami ri kindu kia mbere no wake beturu kenjuria muhunjia kagaka
tigawigue ni ati ona tonge kana mugundo ro hutia rami hakisha kene crusade Torake mugira athinduru ndi makemwe toria wigue uthia handu nake wioke na handu ngeka burati biaro na uria ngeka kathinduru Reka no go goda kuga ata agi akokanitha uhutĩtie rami ũ ĩte itura rĩrĩ othe anona it is a busy road ĩno nĩ ĩtagwo taru gari icio ciothe korwo niĩ ndĩ na betũrũ haha rĩ no nĩ cingĩingĩra inyuĩ maguta by the way really iko haya na mukawa no mĩ atĩrĩrĩ petrol station ĩna harĩ harĩa taũni ĩrĩa ĩharĩ hetagwo ta Baorala no rikana atĩrĩrĩ ha Baorala rĩ waingĩra hau nĩ ho ũrathiĩ ũgakora kĩganda kĩrĩa gĩa thitima kĩna gĩtagwo Global gĩa thitima hau no ho ũrakora polytechnic ibatire me twĩ ndagĩka 30 kuma Malindi twĩ Chakama he mũndũ ũngĩrirĩti ciugo icio maũndũ macio mothe nona he mũndũ ũngĩrirĩti ndagĩka 30 na Chakama na highway amenye maũndũ maigana ona na ha tũrĩ fareno tũramera rĩ nĩrĩa yumĩte Malindi Malindi umenye tũraria ũhoro wa Kilifi County ĩgathiĩ kanta kĩ gũkũ nĩkĩ Savo eko Taita ĩithanĩtie Kilifi na Taita Taveta tondũ wambata ũrathiĩ Savo ũkaumĩra Mombasa Road ũgathiĩ wambata na Nairobi no mũgũnda ũyũ warĩ mũrathe somebody drone shoot drill kuja to higisi ata somebody drone somebody shoot kifaru ukihũthĩra kĩnjũkĩ nĩ ona njũkĩ no ĩrathaga somebody prophesied wega thogora tũheirwo gũkũ reke ngwĩre mathogora mũndũ akiuga mbei rĩ ta rĩu Silvia arenda buroti igĩrĩ no iga buroti ĩmwe endio 300,000 abai mutigoro ugu andu angai abai mutigoro ugu na mumenye turendia mugunda wi highway-ini mumarikana mugunda wi highway-ini tuitharaga na tugatiriri o mundu etwe ni orendia ri mugunda ucio mundu etwe ni orendia mugunda ucio no ri kumenya thogora ri uri kumenya thogora abai mugiaci thogora Nero meteria juge atiriri no ri kumenya thogora juge kiundu kige ndiko bakuga no ta bai mugiaci thogora tondu ri iyo ngai icio ciga ni ngai ciramba tondu ri mukuga kamera ya gera manegene ri ni ngari ya hetoka ikuite he wiga 250 ungi matatu ungi 150 ungi 350 ungi 350 ungi 350 ungi 20 na matano ane milioni 250 Ujine 250 na zama ile 250 Monica iga 300 Ogega 350 Shiro 250 Regina no iga 350 Penina 300 Nimoras 350 Su Blessed okay Sarabuga iga 500 Sylvia iga 300k nataka mbili please Musa mwagi 450 450 400 250 500 Monica nyaka mumenye ici muraikia ne kura riu ni ndi riu from that boy ni weno na muririkana turari horo wa mugunda wi highway-ini na muririkana turari horo wa mugunda kiambiriria kia ngai beura kiambiriria ngai mugunda hutetie highway na twamwira mweane mbei riu umenye atiriri thogora muraheana ri no turawirorera na tundu amenya tuthigora kamera Prisca Mso ngai akurathime iga 900 ni Prisca Mso wow kwina andu mena riri kwina andu mena harta mena revelation matigia handu hani kumenya kwina andu matigia handu hani kumenya riu ri nginya hau ni twakinyia kura itiga mathaa ma ugie kura ni mathiri riu ndenda riri umahe the breaking news Lakini demo breakere news. No na wewe iga 900. Waba ladies and gentlemen. No na wewe iga 900. Ugutietie hani ugweta mita. Ugweta mita emwe. No thogora ti ucio. Ona ungegweta mita no ungiagwa. Ni ndiragera tondu wa riri. Andu ayo othe no mawari. Ndio twaguraga this ndirarotire kiroto. Yes. Iguru ria mugunda uyu na ngiandika diary-ini yakwa iguru ria mugunda uyu na ni ndaririkana na ndikuririkanaga ni nguriganirwo ningi kigwatire tukihunjia and I know this is a promised land and this is the new beginning. He mundu anjira atiri we arenda kwamukira beura tha ici na mwarwa ithe witu areto Pauline andaurire
Pauli ndi guthoma riu ringi from US. Ndinanyita message ino no unyandike ka message we no amenya message ira ndari no ndauga atiriri please tondu kiambiriria kia Ngai ha tutiko muiga thogora mufasiri we muiga 900 we hakuhe sawa he mundu ugo 800 no ucio atigetie 50,000 only auga 50 no nie undu umwe kurugama murugamo wa Ngai atacoka kwa Ngai riu ri tukwa Ngai riu rekenya betwe muhunjia he kaundu kugacoka atiga mundu ni mugunda prophetic ni arathite ni tukona mugunda wa bara tukienda ya pwani na muthenya uria araiguire ni turoka kuhingura project njeru ri aranjirire arathie Ngai twari nawe tumete mucemanio kuria agithie ndayari-ini akigucia ndayari akenyonia handu andikite mathogothanio ndamuria ni kaiguire atiriri ati tondu ari toro agiukira andikaga hingite ritho rimwe uguo na karamu uguo ati ni ngona mugunda uhutetie rami area ino ngimuria uramenyire naki content creator iga mwendio 1.2 watigia hani no ngieheria mita atiyani kuga wendio meri angieheria mita watigia hani kuga wendio meri ungieheria mita riu ni tumwendete muno na no twende kwendia mugunda uyu goro no twende kuigiria bei ucio tungi tondu mere buroti cigana baruthi twina buroti 90 ni 94 ni 92 92 plots only na thau no na Silvia renda igiri na Silvia kienda igiri na gutuhete thogora wake keriu ngoni uria wira urutagwa Silvia ri oiga renda igiri na thogora wa 100 ekwita 100 wigana ni ndenda kurora ekugite renda igiri na thogora wa 100 ndio gu confirm wega ikae kuhitia oiga renda igiri na thogora wa 300 ithe igutigo kiuga ati ici ni cia igiri ni 600 ni we Silvia we na girisio 600 tondu buroti igiri ukugite 600 haru tabutige riu ri tule oga twi highway-ini twi highway-ini ni gutera mete-ini riu uguo twi highway-ini twagweta beura kiambiriria kia Beura Highway Gardens kiambiriria kia Ngai size ni 50 by 100 gikathate kuma Malindi yes matura twendi actually the highest bei ira to iguru muno ri twaheo 1.2 na ira twaheo the lowest muno ri twaheo 150 tumeri na average no tumeri atiriri 1.2 plus 150 ni 1350 gani maita meri kede mahethogoro rimwe ladies and gentlemen ai naona came in peace ogama naona wamera beire ile ti buroti 92 oririkane he buroti ile cihutetie rami uguo kuma haha guthie rugongo na map ya mugunda we hana atiriri ndimere uguo ati uraihu uria along the road ri tamburukite niguo muraihu kuma mwena uria muguthie mwena uria ungi ri mwena ucio niguo muraihu tondu gucoka na thutha ri actually gucoka ni buroti ile thiratu gucoka na thutha riri ro ya mbere ri hutetie rami ro ya gatagati na ro ya gatatu koguo ni kuga atia na thutha ti kwaihu ni gukuhe muno mugunda wothe ri padene iri na guku mwena wa barabara ladies and gentlemen rugama ire iguru atweroka mubaruthi wa thayu agituhe thogora ici ni breaking news ima na mohoro mahinahi mundu uria wakorwo waheo ritwa Beula uria ni kiambiriria kia Ngai thogora uria ugukorwo kinengerwo mundu wothe ukuigithia turendia mugunda uyu na less than a month yes turendia mugunda uyu na less than a month tuthiete muno 1 month uguo and we are done na twarikania tutikwendia mugunda uyu goro onokorwo wi barabara-ini to ni mugunda wa keu na fi yes ni mugunda wa keu na fi na ni ndamaka tondu muhunjano wa professor tukona mugunda wi highway-ini acoka kehunjio twaruta okana ritwa kehunjio okana ritwa twauhe koguo ni mugunda wa keu na fi na mugunda uyu ri utikwendia goro tukwendia ciringi 500 ugae na igiri coke weherie 50 atumia mutikiuge ngemiwe kono mwikita mara macherera yes by the way
Hapa hakuna geometrics. No. Katoria ma. There is no geometrics hapa. Koguo ni turawendia ciringi ngiri magana matano. Ugae na igere icio ni ngiri magana meri ma 50. Weheria 50 ni ngiri magana meri. Riu atumia manu gukoma kiuga atiri. Ona ni moiga. Ade? Ucio ruce kiranga. Riu reke ngure ko ni atumia riu. Na wathuri ri. Atumatuga manekiria marume. Maginaga marume. Uguo. Riu githike ndimuhe the good news. Buroti no ni ngiri magana meri peke yake. No buroti no ona ko tukwendagia ngiri magana matano. It is worth. Yes. Beura Highway Gardens ona ngiri magana matano ni worth. No tutikwenda ngiri magana matano ona mana ndugatunengere ngiri magana maigana meri peke yake buroti hutitie rami mugunda uyu ndamutetera kwi Mr. Maina twarikanira urihwo cash no tutikumuhe mweri umwe tumuhe mieri eri cash in 2 months gutire story ya installment ni cash in 2 months tondu riri kiambiriria kia Ngai ti kiambiriria gia kungangana asa marothire reke ndimere mora kuma atiriri bei ya mugunda uyu ri yendio na thogora wa ciringi ngiri magana mana ukiriha cash na kahinda ka mweri umwe kana ngiri magana matano urihe na kahinda ka mieri 3 no baru toikara thi ugatiriri ni tutige kuheana macio mothe ni twendie mugunda na thogora wa kashi wa ngiri magana meri andu magure tumanengere taitu na ngurie guko ti kundu gwa kungangana ite kumenya gugucoka gwitwo kiambiriria kia Ngai tondu kiugo kiu twaruta kihunjo-ini ngurie guko ti kundu gwa koguo na mundu wothe ukugura hande kungangana kuriha. Mark my words. Mundu wothe ukugura haha de kungangana kugura tondu giki ni kiambiriria kia Ngai. Exactly. Mundu wothe uragura Beura ona muturire wake ni ugucenjia tondu twerwo Beura Giconoko ni gikwehera kuri maundu maingi muno megucenjia muturire-ini waku. Riu koguo Silvia igatirire zangu ni tatu sasa nauga ngemi haya riu ri ndenda atiriri gutire mundu tumeire mapu ono umwe gutire mundu tumeire mapu ono umwe koguo ri tukiuma na ivugo fara uthire kana tumikirie ro ndege no ndege ciguci mundu ni etie to mara ivune etia nigetha wona tuma haha ri wambie gwitia to tuga kanyoni karia gokagira tene ri ndio ko karia yake gunyu mundu akuhold na bia cigana nigetha kiage kibuko haria kimaku good one tuga ngiri magana meri ri nigukorwo ni twacoka bei ya thi muno ri ucio ni thogora wa cash no ni undu wa kunyita ni ciringi ngiri 50 peke yake no ni barothi tigane wa ngiria ni ngora yenyitwo na 50% ngiri igana rimwe aca reke manyita na ngiri 50 fata ni urikie na mieri iri ni na mieri iri ona tere mingi no tondu ni waugo uguo adiwara my senior mutugateri those of contrary opinion say I contrary ne kuga ate utika kuga ijoke tu higisha kwera those of the similar opinion say I makauga I and those of the contrary opinion say ne haha gucia ne eyes have it tondu tu matingia cire no twendie ngiri magana meri wi hai ona gutire mundu wa ngesi magana meri gutire koguo ni kuga atiriri ona moyo mugunda gutithia ramiri wi goro watao wanajua riu ri no ndu cio wangenia muno ni kugura atiri ona ni moyo riu ni ndamekire namba ya thimu haha namba ya thimu ni 0798 iyo ni yakwa 008 kana 0720203721 iyo ni ya Mr. Maina 0720203721 iyo ni Beura Highway Gardens ngiri 50 hold nacio no mugunda urarihwo cash kwa ihinda ria mieri iri no nginya hold na ngiri 50 nigetha tuhote gukubukira nigetha wingire system ini kia kiri urenda gitigathi koguo waiga barothi ndienda namba igiri ugaikia ngiri 50 gikaholdwo sawa ucio ni mwega na riu ri no cio kuga atiriri ucio kuga atiriri no endi 1.2 ena buroti icio wena buroti icio ndakwira no ngigura icinya no nguhe mwe haya ende uga atia oge 1.2 wena buroti inya haya acio mekuwa matara ri wena buroti 3 we kuga mara manana ri wena buroti inya no reke ngwire twendia migunda twanathiruka Kenya uyu niguo mugunda wa mbere mugunda twanona wi hakuhi muno na bara
Nĩ ũyũ wa mita igana rĩmwe. Exactly. Ũrĩa twendetie Diapwani. Na rĩu Ngai ageka wega makĩria. Kisanju mita ona Kisanju. Ya igana rĩmwe. No rĩu Ngai nyekete ũndũ mwerũ. Yes. Nĩ tondũ nĩ rita rĩa mbere. Rĩa kambuni ya Maryland. Yes. Gũkorwo Ngai atũhete mũgũnda ũhutĩtie rami. Na rĩu nĩ twaratha mĩgũnda mĩingĩ tũkuona gũkorwo ĩhutĩtie rami. Na Ngai aigua ihoya ritũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũgũra buroti ĩhutĩtie rami. Ona ithuĩ tũtingĩthũra kwendia mĩgũnda ĩhutĩtie rami. No nĩ kwaga yagaga. Bas. Na tondũ nĩ yagaga rĩ. Na rĩu tondũ nĩ njũĩ managũra nginya buroti kũndũ kũngĩ na kũndũ kũngĩ. No mera thogora ũcio nĩ inclusive of title deed transfer. Hey, hana hadi twera mwana witũ no rĩu. Haya, reke tũmahe rĩrĩ. Breakdown ya ngiri magana merĩ. Neto wona wagũra ngiri magana merĩ rĩ. Yes. Gũtirĩ mbeca cia title deed tũragwĩtia cirĩ hau thĩinĩ. Mũthenya wa Investors Day. Yes. Andũ arĩa hapa nĩ marika tũkire na andũ arĩa matũtũmĩte. Ona watũkĩmarehe. Gũtirĩ mũndũ tũgatiora ciringi ona ĩmwe. Na makarehwo na kĩ? Na makarehwo na ndege. Free of charge. Free of charge. Na ndũkagiyĩke tondũ mũndũ ũrĩa ũkenda tũkũrehere nĩwe tũkarehe. Ũcio nĩwe tũkarehe. Ona wagũra wĩ kũraya ũgatũma haha nĩho mũndũ ona mweke wa kũgũsurprise andũ wao. My sister ndĩenda ũgathira Malindi na kũrakuanwo na ndege. Ugacoka ukabatarĩra Wanjirũ. Wagũrĩte buroti ĩmwe tu. Tondũ kaĩ mũgũnda ũcio ũhutĩtie rami wagũrĩte ĩmwe tu. Ndũmũrĩkana kwĩna buroti ĩtigarĩte. Bas. Ndio ili mũrĩga 200k is very affordable. Mimi kwa barabara niliuziwa 400k Nakuru County. I'm telling you nikio ndakwira aya twina wana tondu matwiri mundu anagura mugunda uhutetie rami na thwa ngiri magana merĩ ri atũreha mitambo-ini ndagure bwete uhutetie rami ndagure na thwa ngiri magana merĩ icio nĩ ithuĩ andũ a mbere ndĩrona nĩ thaa 11 mathaa ma Kenya na ngwenda tũmahe namba cia thimũ thogora ũcio twakwĩra nĩ inclusive of title deed na twakũklarify wega mũgũnda wĩ highway-inĩ haha ti harĩa mũndũ oragĩrĩria nĩ kĩĩ kana kĩĩ gĩikarĩte haha mũgũnda wĩ highway-inĩ na ũkomeire highway wega ũguo ũrĩa bara ĩthiĩte koguo nĩ rũya mbere ya kerĩ ya gatatũ uhoro ucio gakorwo wi mwega na itundi gaming ajira atiriri 1.2 ri ne burati ithathatũ tũkuacigana ni gutara mwenau twina tuma nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ri bano batara na tondũ rĩu ri utani consulted na ni mũndũ wa nĩ ũgĩka mathabu make by the way nona kĩrĩa kĩ hakiri-inĩ nĩkĩo kĩrauma rĩu kĩrĩa kiuma ngũ-inĩ nĩkĩo kĩrauma rĩu tondũ nguga atĩrĩ atĩ 1.2 ri ena buroti macio mana maigana matatũ nĩ kana karagia kĩrĩa kĩrĩa kiuma thĩinĩ no rĩu ri nĩ buroti cigana ithathatũ nĩguo yes rĩu wena mweki wa niĩ nĩ mweki wa mathabu koguo nĩguo ni waguo nĩ gwĩka atĩa ni waguo nĩ gũconsult tũrarĩ horo wa ciringi ngiri magana merĩ with a actually tũtirendia na installment tũrendia mũgũnda ũyũ cash ĩno ĩrarĩhwo in 2 months na nĩ wega tũkũririkanie no nginya hold na ciringi ngiri 50 bata nĩ ũrĩkie kũrĩha mũgũnda ũyũ in 2 months yes ũcio ũkorwo ũrĩ mwega namba citũ cia thimũ rĩ nĩcio mũrekona barothi ya 0798 008 008 na yakwa nĩ 0720 203 721 buroti nĩ 92 peke yake na koguo mũndũ ũkwenda okay immediately yes tondũ tũgũkorwo tũrenda kũrĩkia mũgũnda na 1 month because it is possible nĩgetha tũcoke tũmenye where else na twĩna good news. We have good news. Hello. We have good news. Yes. Na uthikĩrĩria haha wega. Twĩna horo mwega wa andũ arĩa othe maigithirie Global Residence Konza. Yes. Ate chairman wa Maryland. Shaimani. Maryland Realtors Limited. Yes. Arĩ na ndeto njega tondũ nĩ arĩkĩtie gwĩka transfer ya title cia mũigithia wothe wa Global Residence Konza na cikanginyĩra gwakwa wabici title ciothe. Koguo nĩ tũroria arĩa othe maigithirie Global Residence macera kũrĩa wabici cia Maryland magĩre o mũndũ title deed yake na akorwo nĩ egũtũmana ũrĩa ũgũtũmwa ahũre riboti wabici nĩ egũtũmana na mũtũmwo oke na kĩbandĩ abatigero ũguo Riara arauga I need 4 plots for numbers again. Haya kende mwĩkĩre namba haha mwĩkĩre namba o ngĩmũcokagĩrĩra namba ya barothi ya thimũ rĩ nĩ 0798 00
008 Yes. 008. Yes. Kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Yes, wetie mapu to tumire magutagia na makajitia nigetha ndakamiss. O ndĩracokire kuona atĩrĩrĩ kwĩ marakũria makanjũria mamenye kana tũrathira ini ĩmwe no makwa tũraria okay ũndũ ũmwe koguo rĩ he handũ anenga procedure ona rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ Global Residence Konza taito cianyu nĩ irĩkĩtie kuma ũngĩũka wabici nĩ ũkũnengerwo taito deed yaku. Global Residence Konza 1 nĩ irĩkĩtie kuma. Andũ a unit ya Kĩndi na Konza 3 wĩna report ĩmegi njoke ha unit ha Global Residence ndĩmere atĩrĩrĩ ũmenye Global Residence nĩyo tũrendirie rĩa mbere kũrĩa mwena wa Konza na tũramendirie kĩndũ mĩeri 2 mĩthiru na taito deed twamera ciothe ciĩ tayari. Yes. Nĩngũhĩra no nĩ ũcionete na ũndũ ũrĩa mwega mũno atĩrĩrĩ ona tũkĩmahe ndeto ici rĩ gũtirĩ mũndũ no mũgũrĩte Global Residence ũtatũmĩirwo copy ya title deed yake thĩinĩ wa WhatsApp yake kana thĩinĩ wa email. Koguo ona atamĩoete nĩamĩonete koguo gũtirĩ mũndũ taramenya title ĩho na tũramera atĩrĩrĩ o mũndũ amenye title deed yake ũrĩa kũmũkinyĩra nĩ tũtũmanaga na kũrĩa ona kuna nja twatũmana na DHL andũ matũmaga andũ ona kana kuga tũkũigĩre nigetha ucoke umigire baadaye. Koguo Global Residence Ngai amũrathime nĩ tondũ reke ngwĩre no ndĩrĩnĩ twamahire tukimera marĩkie kũrĩha mũgũnda ũcio. I'm telling you 99.9 Global Residence ndĩrĩ thirĩ makofi kidogo. Haya rĩu rĩ mwana ũcio ũngĩ kũu rĩ ũrikana Global twendagia na 470 tũgĩthiĩ kũrĩa unit Arcade tũthegi 450 450 tũgĩthiĩ kũrĩa unit Arcade tũrĩ unit Arcade rĩ kũrĩa Konza rĩ tũkĩmĩta Konza 2 tũkiuga buroti icio ciarĩ buroti 35 nĩ ndigana twathire kũndũ kũu rita rĩmwe twathire hĩndĩ ya kũhingũra mũgũnda na hĩndĩ ya gũcokia ngatho mũgũnda ũcio ũkorwo nĩ mũthiru nĩ ũhoro wa ma buroti ciothe cia 400 buroti ciarĩ 35 ciothe igĩthira. Rĩu rĩ andũ a unit Arcade ndĩrenda tũmahe kahinda nĩgetha rĩrĩ nao marĩkie nyenda rĩrĩ twarĩkie project rĩ tũkarĩkĩria nginya na ũhoro wa title deed. Tũmahe kahinda kanene tũkũmahe nginya mũico wa mweri ũyũ ngwĩra tũmahe wiki ta ĩmwe ũguo o wiki ĩmwe aca gũtakĩrĩ mũndũ ũkũrĩhwo mweri 20 to ile advance we ũthia na mũcara wĩraga atĩrĩrĩ ndĩ mwandĩkani koguo nĩ njũĩrĩria tũrĩhaga gwĩ kambũni rĩhaga mweri 24 no tinie wanda tũmahe nginya mũico wa mweri ũyũ makorwo marĩkĩtie nĩgetha cingĩre transfer. Koguo andũ a unit ithuĩ twĩ tayari nĩ matũcerithĩirie andũ a unit yake ndĩmere atĩrĩrĩ ũngĩigua wahũrĩrwo thimũ kuma kwa Maryland ĩgĩkwĩra tafadhali tũtũmĩre document na nena ĩrĩkũ rĩ ĩkaguo na ihenya na mũndũ wothe wĩna gathirĩ rĩ nĩagerie gũkiria mbere ya mũico wa mweri nĩgetha rĩrĩ ũhoro wa transfer rĩ tukaweka mweri ĩmwe wa 10 tamba ũnyitĩre gaka ũrĩ haha ũhorerwo haya rĩu rĩ ngakiuga atĩrĩrĩ andũ a unit Arcade mũndũ ũramenya na gathirĩ rĩ tondũ ndĩrenda ingĩ by the way 50% nĩ makiriĩte rĩ nĩ wega ndĩmere atĩ mũndũ akorwo arĩkĩtie ageretie kũrĩkia gathirĩ twaheanĩte mĩeri 2 na ndĩrona mĩeri ĩyo ona ngucia ta mĩthiru kana gũthire yathira mweri gate rĩ mũndũ akorwo arĩkĩtie nĩgetha mweri ĩmwe rĩ nacio taito cianyu rĩ tũcineane cithiĩ ciambie gwĩkwo transfer nacio tũmũnengere nĩ tondũ wa rĩrĩ wendi witũ rĩ nĩ atĩ o project wona mwagũra tũkamũnengera title deed na kĩĩranĩro gitũ na Ngai nĩ atĩrĩrĩ agatũteithagia mũno tũkahota kũmũnengera taito na kahinda kanini o ũrĩa gothe gĩtũmi nĩ kĩ tũgĩrĩra kũnyitana na inyuĩ hena ũndũ twarĩkanĩire atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũgereithio na maũndũ marĩa mwanacemania namo na ng'ano mwanaheo na maũndũ mwanonio Ngai atũteithie mũno tuone twahingũra project tuone twende kũmwenderia tũkadeliver tũkamũnengera title deed na kũrĩa guothe twendetie nĩ tũmũnengera title deed. Global Residence tũmũnengera title deed na rĩu unit Arcade by mweri that andũ magerie mũno nĩgetha tũhote kũmũnengera title deed cianyu tondũ wĩna title deed wĩna ũmĩigĩte handũ ona enye ũrĩiguaga wega na tũgacokia ngatho nĩ ũgũmũitanagia hamwe na ithuĩ. Andũ acio angĩ a Konza 3 ona inyuĩ title deed cianyu mũngĩrĩkĩtie kũrĩha
tungire kwambiria process ya go transfer uguo ndenda kumwira atiriri tafadhali we ratuthikiria na uraigua na wanyamya nyugute project icio cieriri reke kurikia gathire regeria urekia gaku na ugerie muno document wetio ri nacio nengerane nigetha ona tuthi na process ya deed icio rĩtho tũkwaragia nĩ cia kũrĩa mwena wa Konza ona tikuhũthĩra gaka ndatwario tondũ harĩa thimũ ici cia thikũ ici iroka ciĩna handũ hamwe ha gwĩkĩra earphone no ha gwĩkĩra mwaki ici ciĩtagwo thimũ ciĩtagwo gadget cirĩ gadget thimũ tũcanjagĩra rũthingo-inĩ rĩu gaga to nginya ũhũthĩre thimũ rĩ macakoia thimũ tũcanjagĩra rũthingo-inĩ yes a gadget tondũ rĩrĩ no menye ĩno atĩ nĩyo kamera itũ yothe ĩno kwĩhana no nginya ĩkuhĩrĩirie no tũkĩkĩra na yakwa no mĩigire o hau nĩgetha tuoe ithuothe ndaigua no mĩigire o harĩa nĩgetha tu no ĩno ĩ haha ĩratuoya tũrĩ rĩ rĩu nĩ yakwa rĩ rĩu rĩ nĩ ũndũ wa mahinda rĩ andũ a kũrĩa Miami Gardens wĩna ndũmĩrĩri yao Miami Gardens ngwĩciria laudi ĩno Ngai rĩ arathiĩ akĩte maũndũ manene tondũ Miami Gardens rĩ nĩ tũramenya tũtigũcoka kũu hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ ngwĩciria angĩkorwo nĩ gũtigate mburoti nyingĩ no anga 2 kana 3 na rĩu rĩ kũrĩa wabici rĩ nĩ andũ nĩ marathiĩ na mbere na gũthondeka documents cia Miami Gardens tafadhali wewe wĩna gathirĩ rĩ ndũkareke utume andũ arĩa angĩ matigwo na thutha nĩ ũndũ wa title deed koguo angĩkorwo Kenya gũkũhotithia rĩ rĩkia gathirĩ karĩkũ kau ũguo ũcoke document iria ciothe mũretio wabici tafadhali ndamũhoya mũno wona wetio document wa wabici rĩ geria ũrĩa ũkũhota ũcitume nigetha ndũgatuĩke kĩhiko gĩa kũingĩria andũ arĩa angĩ atĩ tũtingĩhota kũmũrutĩra title no tũtingĩruta nuthu atĩ we ũgũtũma andũ arĩa angĩ matikarutĩrwo title tondũ no agĩrĩirwo gũtũma document ciaku rĩu tũkoragwo tũikarĩte hau tũgwetereire tafadhali cineane tũrĩkie ũhoro ũyũ koguo ũhoro wa kũrĩa Miami Gardens no ũrathiĩ na mbere process no ĩrathiĩ na mbere na harĩa tũkinyĩte rĩ tũrabatara document ciaku title yũkĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tũgũtũmĩre na thimũ tũbanganage nawe baadaye ũrĩa ũgũka kũgĩra title deed yaku rĩu koguo tũgĩgũkaribisha gũkũ already mwana ũrĩa ũngĩ nĩ tũrorete macirahi maku na harĩ maũndũ marathiĩ na mbere kũrĩa wĩra-inĩ na project icio ciothe maũndũ mothe me sawa including global residence icio title cia ica ikuhĩ iria ciumĩte rĩu no mwambĩrĩrie thabarĩ ya gũka wabici nĩgetha mũcioe na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega rĩu gũkũ twahingũra nakuo mwena wa Malindi o ndagĩka 30 kuma Malindi town haha barabara-inĩ highway-inĩ no Saragate bypass twĩ highway-inĩ handũ hetagwo Chakama 30 minutes from Malindi tũgĩkwenderia 50 by 100 plots in size 200,000 iria twakwĩra ũrĩhe na mĩeri 2 cash no wambe ũnyitĩrĩre na 50,000 na wona weka ũguo rĩu ũcoke mĩeri 2 gĩthira ũkorwo ũrĩkĩtie maũndũ maku makorwo me mega project ĩno twamĩhe rĩtwa rĩumana na kĩhunjio kĩahunjio ũmũthĩ kĩgiĩ Beula kĩambĩrĩria kĩa Ngai rĩu koguo mũndũ wothe ũraigithia gũkũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai sawa sawa mũthĩ na mbere na gwĩtia mapu nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũtũmĩra ndĩrona andũ aingĩ mũno menderia mapu gũkũ ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũtũmĩra tũgĩthiaga na nĩgetha tũkĩmenye hau hangĩ no gandirikania andũ arĩa othe maragũra kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra nyita waka gatirahũthĩka thaa ici gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra koguo some of those projects hihi cigũthiĩ cigĩũkaga nĩ gũgũtũma itũra rĩrĩ cenjie na njĩra nene mũno makĩria kuma ha gũthiĩ taũni ĩno ĩ haha ĩtagwo atĩa Baolala kuma gũthiĩ Baolala nĩ how many minutes ndagĩka 5 around 5 minutes 3 minutes tonerami haya he mũndũ ndona akĩũria ũhoro wĩgiĩ maĩ na thitima number 1 thitima ikinyĩte hau Baolala maĩ rĩ nona harĩa hotel makinya kenda kuma harĩa rami-inĩ haha hena mũberethi wa rĩrĩ ĩtagwo Mawasco yes ũgerete wa Marindi water sijui whatever ũgerete haha ũguo thitima nacio ikinyĩte haha Baolala nacio thitima ci harĩa ũguo haha hena shopping center koguo gũka kwa andũ gũkũ gwaka ndanotire Kenya Power ndĩgucagia thitima ũguo nĩ kũrehagĩra thitima ĩkorwo hatirakwo nĩ endete biacara ona by the way handũ tũrathiĩte kũguciana harĩa ũguo Konza ha mũrata waku wai ti project arakĩhingũraga arerwo atĩrĩrĩ no monire he mũndũ ũrenda kwambia gwaka nĩgetha macikũ haku angĩmagĩra we wanyita no nĩ tugaga atĩrĩrĩ kuma harĩa thitima ĩrĩ harĩa maĩ marĩ rĩ kana nĩ handũ mangĩkinyĩrĩka no makinyĩrĩke na thitima no cikinyĩrĩke very good ndacokeria kĩũria gĩkũrĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Penina Bet na kĩũria gĩakorwo kĩũrio nĩ aretwo Elizabeth aretwo Margaret Kau gwĩciria
cia ajio mena yo riu plot ici ciena title na thogora cio wa 200,000 ni inclusive of title deed inclusive thogora cio ni inclusive of title transfer na nginya mokire wa gugoka site visit maundu macio mothe ni marore na Lane Riera uririkana uigira thini wa inbox ya baruthi ya zero ne maigirie tene ndiramona na megokugo maigirie tene riri ndio kuona good evening, please send me the map ya Beula. Yes. I secure my plots. Ndiramona. Lakini waki Beula ri. Oja. Yeah, mwe. Kigo Beula ri. Iko B E U R A H. Yeah? Ara. B E U R A H. Ero magana ngiri. Ero. Alafu ouga A H. For apple. Oh. Oh, dhururia toima ha. Yes. Aya, ndio B U E double L. Ndio wana. Mimi nawaambia ni double L. Ni double L. Yes, Maria Benjamin. Ni double L. Bora ama kwaja ti Wadabeja, penda wadamya nili kulia nili. Kwaja yangu nuko Buela, not Beula. In terms of kokiandika ri ni B U E T B E U. Natokora dictionary ine. Aya, yes. Mathaa maitũ ndio mathiu muno ni 11:16. Na mwetu ina karugendo ni undu wa ugicoka Nairobi. Riu koguo ri tukumatigira namba cia thimu, mundu wothe ukwenda haha oke inbox tumuikire gutire mundu ona mwe bookirwo. Koguo twaguikiria mafu gukorwo i njeru na of course ndio na kule ndwiki muno mokite inbox gwitia mafu iyo. Unabatara tu guka inbox uge urenda Beula Malindi 20 yo na Mr Maina 0720 203 721 ya Mr Maina ni 07 203-721 yakwa ni 0798-008-008 wa moyo rain bag arori haya mweku na nui faruthi kureka undu nui kuna andu makao mari ogi muno muno mundu uramenya atiriri makundira ikio akambia 50k na akandika atiriri bloti ujigire bloti bwa habu batho no utumage mbeca utigie guikirio mapu guikirio mapu mbere sakiwerwo hari ni ino ya mbere ndio gugo ndona he mundu ekaka undu haha riu ndamya kwero makao mari ahedo batha soke inbox riu soke etagia kugo togokinya hau producer witu ri no tucengera mithapo producer witu ni arangeria no aramenya cokire kona Kenya kubatara Beula iri abatara Beula abanirie na Ngai wega ndambitie nake mane ndua warenga no ndambitie nake ona ke ndamenya hagetwo kiambiriria kia Ngai ndo yo nake riu koguo ri muoni okay inbox na tuiga ku hold ni 50 200k you pay in 2 months holding a 50 operation inclusive of title deed na ihenya riaku nirio riguguteithia ha ni handu prime muno mugundo komeire highway ni makinya kenda kuma highway ini ona ukite igaga sturu kia-ini giaku uri ona ngari ikihetuka nginya tau turahurwo honia andu okwa ngani mendete ngeithi muno yona nduthia hituka bibi ukarigwa uma ya kuithia andu mageithi nona nginya thungu matuka magituka go hi good koguo ri mundu we interested ri ndoka inbox tora inbox yani kuja inbox tuonge maundu macio mothe ni njui no tugucoka tumuririkane twacoka kuria Nairobi na ni njui ona Ngai ateithia kiumia giokite no tugakorwo tugiuka guku na muthenya ucio tu ni njui tutigatiga muhunjia ri tugoka kwa mundu kenda kwa anointirwo kia kiria gakorwo agurite gitiga kia anointwo muthenya ucio koguo mundu urenda kwa anointirwo ni egukorwo o abuka akoiga tutingikuringiriria koguo no abuka ukoiga nigetha muhunjia witu agiuka hindi iyo agoka gikaga atia no ni kana kwa anointirwo ti moko matheri that is biblical rekari mura maundu mareke muhunjia tangihota kumutariria no kiugo kiugite nduganathii kwa muriro kindu wi moko matheri kiu no gikwo nginya value no aruta ciugo kanu ruriri wa mundu ungienda gwi connect na kiugo kia muthenya wa umuthiri agikiaria na mutungatiri yes ni kuri gwi connect na kiugo kiria gia share atari no uge atiri de connect na kiambiriria kia Ngai tondu ni ngwenda ona ni muturire wakwa ambiririe ringi na Ngai wanyita nigetha kihoro igi maithori mehere atia mathire no andu aria mohigirire mandiko ni mekunyita uria ndiroiga gwi connect na kiugo kia muthenya wa umuthi
ongea na mchungaji na niguherete namba ya mutungatiri 0710 180 200 0710 180 200. Nashukuru ni mwega. Thank you. Mercy Karen. Hi guys, Mercy Doritos to Karen. I salute you all from US. Why? I'm late but I will replay. Okay. Ide kama namakilia Mercy Karen. Bye bye. Mugena mahinda mega. Asanteni sana. Wogo tugacoka muthenya wa Friday. Namba citũ ci hau, ona nĩ ipinĩtwo hau, ũkatwaranĩria nĩgetha wĩgwatĩre na handũ gũkũ Beula wambanĩrĩrie na Ngai. Thank you.